Hede Avena Okora Bonanie Danga Rireka Okanya Marura Hede Akieha Neuhore Ragia Otugi Waku Neoji Ganete Nanekea Gutura Deru Guraku Nanekea Gutura Guru Mereire Nanekea Gutura Nie Gwedete Tene na tene Torede Ine Waku Dako negera motorere wakoa Hoya goro eno nameshi ya makoa Deria kigogona ke agoro eno yakoa Negeda dorie watanero nawe Nanekea Gutura Deru Guraku Nanekea Gutura Guru Mereire Nanekea Gutura Nie Gwedete Tene na tene Torede Ine Waku Kebie Nazera Yelede Uragia Geru Tawira Niege Shurania Motorireine Ihine Odoreko Oge Digidania Nawe Dowaku Nanekea Gutura Deru Guraku Nanekea Gutura Guru Mereire Nanekea Gutura Nie Gwedete Tene na tene Dorede Matatoini Nomthiriri Thokoini Nomthiriri Jeshi ya nduthi Nomthiriri O haria hothe wathie no mwago wa thiririka Kebie Nazera Yelede Uragia Geru Tawira Niege Shurania Motorireine Ihine Odoreko Oge Digidania Nawe Dowaku Nanekea Gutura Deru Guraku
gutura guru mirire anikio gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku Ede adena okora gonanie dangarireka okanya marura ede akieha ni uhoreragia utugi waku ni ojiganete anikio gutura deru guraku anikio gutura guru mirire anikio gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku Dako negera motorere wakwa hoya goro eno nameshiria makwa deria kigogona kiagoro eno yakwa negeda dorie watanero nawe anikio gutura deru guraku anikio gutura guru mirire anikio gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku Niguguakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa Mserere wa Karede wa Davy na Simon Kamonde wa Karede wa Davy mena Simon Kamonde Kedie nazera yelede uragia gelu tawira niege shurania motorereine ihine odoreko oge digidania nawe dowaku anikio gutura deru guraku anikio gutura guru mirire anikio gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku
Nikio gutura Guru mirire Nikio gutura Niye gwedete Tene na tene Etagwo Joyce Wangũrũ etagwo na nĩkĩo ngũtũra thaa inya mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 49 mũciĩ ũtugi na ũtanaine FM gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra nĩkĩambĩrĩria tugaga mathaa nĩ matatũ nĩ kuma thaa ici nginya cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa mbatha mwathani agocwo na tũmũkumia Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa? Ni urairie mwaki ni orokire kumatha tugaga aitionago ni ithayo ici na kwa twacimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie egociramata kiroko kiega muno undu wa mbetu gacokeria ngatho ti Mahagaria Jeff Kuria na Nyox Wakata ni kuhagaria wega Ruithwe na ithuire utwarere mwaro kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja na twe live mwana wa Facebook page itu Inoro FM, twe live YouTube Inoro FM, X na Inoro K, TikTok Inoro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria gũthoka twĩka mũrata witũ. Ngeithi ciaku cia mũthĩ citume kũrĩa kwa SMS 22989. Ũmũthĩ nĩ Throwback Thursday na nĩ Thursday tarĩki 4 mweri wa December mwakani wa 2025. Ũyũ nĩ ũthirire wa matha. Happy holidays to you. Na tugaga mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩakwĩra Ngai nĩ thengiũ atĩ wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara gũthiĩ handũ hangĩ wakora nginya wĩna gwakũroka ĩraga Ngai nĩ thengiũ ti kwagĩrĩra cana ti gũthinga tugaga nĩ thana tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ na tondũ nĩ twakũra matha gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka twĩna mbeca ciaku cia kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi. Na ũĩ atĩa ikĩhanda thaa 4 na ndagĩka 55 ũguo nĩ kuga ndagĩka ciaku cia gũthaka na kũgeria mũnyaka nĩ ndagĩka 20 20 minutes only. Ũmũthĩ tũcenjie maũndũ tondũ Christmas ĩrĩ bumper to bumper. Reke tũtigĩrĩre nĩ twatuga andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ithaa rĩrĩ thaa 4 na ndagĩka 55 nĩ tũrenda mũhotani ũmwe wa ciringi 10,000. No ũkorwo nĩwe ndoya thimũ yaku thiĩ kũrĩa gwa *236 *2# *236 *2# ũkũria ciũria hũthũ mũno ciũria ciĩgemainie na memerekia wa Inoro FM tabarĩra ciayo na kĩndũ gĩtagwo amemerekia ayo. Thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ ndũkahorerera ũguo cokia kĩũria kĩa mbere kĩũria gĩa kerĩ na ũmũthĩ twakwĩra tũrathaka na ndagĩka nini mũno 20 minutes only ciringi 10,000 ndagĩka ingĩ 20 10,000 ndagĩka ingĩ 20 10,000 nĩguo tũtigĩre we mũthikĩria witũ kwenda Inoro kũrĩ tambũra na kũrĩ cagũra nĩ watũma ũtugwo na Christmas *236 *2# ikĩhanda thaa 4 na ndagĩka 55 tũheane mbeca citũ cia mbere cia Changamkia Krisi. Rika maita maingĩ no rikane gũthaka rita rĩa mbere ndũratocwo ona 10 nĩ free of charge kũroka rĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa kana ũgathiĩ ũgĩthakaga na o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ ithaka rĩmwe rĩrakũnengera point 100 wagwa ndũrauma ũguo ũrauma na point ciaku 50 *236 *2# Changamkia Krisi. Rĩu mbere ndaya reke twambatie Woiro rĩu twĩtiarĩ kũmatha gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka o tũkĩhoyaga favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ kau tũrokire kũmatha mũndũ wĩ gathoko-inĩ gake ũkĩendia kana ũgĩthogora harĩa mwena wa Mainabu mwena wa Kabici kũrĩa waru-inĩ thoko cia mĩarĩro kũhana atĩa we nawe ikarĩte wĩ silent listener ndũraria no matu maku me Inoro na moko me wĩra-inĩ ona we mũtambũre. Good morning to you. Ndereba ciothe ithiaga na matatũ, ndereba ithiaga na mabathi, andũ metagwo makondakta hata Kamagĩra arĩa mathiaga na nduthi mũndũ na tuktuk yake ona we mũthi ũrathiĩ magũrũ gũkũ wĩ mwende arĩa mathiaga na taxi. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitu nĩ gĩthaa gĩa kũmatha tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ wega. Good morning. Gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha. Give you na tera, you need
gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku Ede adena okora gonanie danga rireka okanya marura ede akieha ni uhoreragia otugi waku ni ojiganete Nanekeo gutura deru guraku Nanekeo gutura guru mereire Nanekeo gutura niye gwedete tene na tene turede ni waku Baza rimuthikiria tuhana oguo twetiare komatha wairo ni twabatetie ereka ikihanda thaa mugwanja indo ikoro irumitie moko icege ni orori ngigwire gitagwo wakaresh kana wakarede akarede ni wa Deithi ni baba nie muthikiria ndi mwega ngetwo ngamenyererwo agareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume mwathani agocwo wakarindi amen mwathani agocwo ringi amen ona nie rucinire wega ndi mwega amen ndi mwega we mwega ona nie ndi mwega amen makiria guo Ngai witu akamenyerera amen akahonokia na ndi na wira amen muthenya wa ira wakarindi hindi ndiragiaga no horo cio wa kuinuka ni ndirageire no horo cio wa gukinya gwakwa na ndiraigua ngoro yakwa yaiguithika ndugire mutumia ndiraiguithika biu ngoro-ini yakwa kuri akuriku ati no njoe saba mutu wa migate ngarangaria no korwo ndiuwi uhoti uria hetwo naguo na hakiri iria hetwo ndirana no thondeke migate nerio ndirakioya maguta ndiragia no horo cio wa kuigirira rugio ruu riko-ini ari na rithe witu na hindi iria ndiraigiriire maguta maratheruka wega ari na rithe witu Saitani ni aracerire na ngiina mukoguo ndiragutha pani ari na rithe witu tiga ni mwathani ndirona kirema Keruga kana manioro ari na rithe witu ona goko na haha ndingitinda ngikuonia ona to hau hekungi gutangionanio haha tondu maranjitekeire uguo ari na rithe witu ndirenda kugoca mwathani tondu ni arahonokirie maguta mau maratherukite wega muheuthi ona ndikuga ni nguka ikirite ngobia ndingiruta ngobia oi makamonde ndiraugite ari na rithe witu nduike romantic ate tondu ni gutwikaga gikuyu ti romantic na ni gutwikaga gikuyu matingirugera atumia ao ndirenda kuonania ati riu nie ni umwe wa andu aria makurikanite na Ngai athurite mangirugamia micii na mangikorwo no mende atumia ao ati ona atumia matari arwaru no mathie riko na maruge ndongeruga ngima ndingeruga ngima ndorona ati nguruga tucabaci mutumia akene utuko kwagira no reke ngwire Saitani aregathiriria muturire-ini wakwa wake ngiina muka kuinamirira kuoya nyanya nigetha nduge stew ndiragutha pani handu ya pani na hati tiga ni Oliver na Omega kiambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro no nĩ ndĩrathiĩ ngĩhonaga tiga ndĩraiga nĩ ndĩraturwo ngĩthiĩ kahinda kanini no ndĩkĩrĩ o mũhĩu no ngũkĩigua wega ndĩrahĩire alalala nĩ cabaci ndĩrarugaga ndĩrarĩkirie ũrugi ũngĩrĩkia atĩa ndĩrateng'erire caba-inĩ ndĩrakĩrĩa hehu biũ
ndirakia mahehu ndikara hau umenye ndirikaga ngathiũrũrũka ngai namo nditekĩrwo kuma haha meikũrũkie rĩu thĩna uma gũkoma ndũngĩhumbĩra hau ona ndĩrakĩonire bata wa kũgũra bani ndageragia kũhurutĩra Kudu, ngera mutumia nduhurutĩra na gũkũ rũgongo-ĩ na ningĩ hurutĩre kĩanda Pole. ndingĩkĩra mabuta mũnyitu Ndona thithi. ona ndingĩkĩra mabuta mũnyitu No sawa. Ĩno mwega. Ni, ndona. Kinyama ni. rĩu haha rĩ haha kĩanda-rĩ ti kĩega haha rĩu ona mbindire njĩkĩre gĩkĩrĩa gĩkĩ gĩa kũnyitĩra tondũ no kĩronda kĩu no kĩnyitĩra Nĩ kĩranyita shati ya. no Ngai witũ no arahonokirie arĩ na rithe witũ kumagara na kũhũndũka nĩ Ngai kũruga irio na ikaheana mũkarĩa no Mwathani ona gũkorwo na ũhoro ũcio wa gũkoma na gũkĩra nĩ Ngai tondũ ona barabara-inĩ tũthiaga na ngari ithondeketwo na ũgĩ wa andũ ona kuma Januari nginya Dithemba nĩ Mwathani na rĩu nĩ ndĩracokia ngatho tondũ Ngai ndanareka thiranĩre na maguta macio na Ngai ndanareka tũthiranĩre na cabaci icio Nĩ mũrarĩire. ndĩracionirie Mũrarĩire. cabaci icio ndĩracirĩire no ndĩracirĩagĩra caba-inĩ Ũkĩra. kĩhoraga Ũgĩciĩraga atĩa? kĩhoraga mũkũinamia nda kũnduta manhood nda kũnina ũhoro wakwa nda kũninĩra ũhoro wa kĩhiko otherwise ndirĩ na ũru Good to see you. ndirĩ na ũru ũcio mũnene Ngai no mwega. uma kĩrĩa gwĩka ndirĩgũkorwo ngiumagara wikendi ĩno getha hore ndaikara ndathigina ndienda andũ ndĩrathigina ndanjakĩria harĩa mwaka ũcio nĩ wathira ona korwo nĩ ndagerera maruo na mathĩna maingĩ mwaka ũcio ndinathĩnĩkana mwaka ũcio ndinathĩnĩkana thiga Ngai ũrarĩ na niĩ thiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana arĩa ndĩraga nĩ arata mwaka-inĩ ũcio nĩ mandirikire kinya rĩa mwendanenda mũno mwaka-inĩ ũcio makĩndiga mwaka-inĩ ũcio makĩndiga thiga Ngai ũrarĩ na niĩ thiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana mwene arĩa twanarĩanĩra akĩnĩndĩire thogora agĩtwara nyuanĩra mwaka-inĩ ũcio makunyanĩra mwaka-inĩ ũcio makunyanĩra thiga Ngai ũrarĩ na niĩ thiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana mwaka ũcio nĩ ingĩathĩnĩkana rĩrĩa ndarĩraga nĩ
tiganga yurare na ithuĩ tiganga yukoretwo wĩ na ithuĩ tiganga yutunyitĩrĩire mwaka ũyũ ũrainĩkĩrĩra wa 2025 nĩ tũngĩathinĩkana thũ citũ nĩ ingĩatũthekerera no tondũ Ngai ũkoretwo wĩ na ithuĩ mwaka ũyũ tũrarĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria twĩna ũira tũkũrĩkĩrĩria tũrĩ ahotani na ũyũ atĩ mũrata wa Ngai mwaka wa 2026 tũkũwona na tũkũwona onaguo mũthikĩrĩria nĩ tũkũhotana uga amen Tago wa Karesh na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ ndagĩka tũratara mũthikĩrĩria tũkũnengere mbeca cia Changamkia Chrissy twakwĩra ikĩhanda thaa 4 na ndagĩka 55 hena mũndũ tũgũtuga na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash oguo peke yake mũthikĩrĩria ũrĩa ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ũmemerekia wa Inoro FM tabarĩra ciayo na kĩndũ gĩtagwo Inoro FM in general. For example no ũrio atĩrĩrĩ no ũthomaga mohoro kwa Inoro FM. Number 1 ũnengerwo mũgĩkũnjo. Yes, number 2 ũnengerwo mũhĩa wa Maina. How of course aja nĩ mũhĩa ũguo nĩ kuga ũgũcokia tu. No ũrio atĩrĩrĩ kwa Inoro rĩ no ũwĩkĩraga kĩremba. Number 1 Kamau wa Kang'ethe angĩhanda Kamau wa Kang'ethe angĩhanda mũkũrinũ ngũrinũ njũgĩ nona ngũrinũ ici kĩremba heriri gĩũkaga naguo kĩremba heriri gĩũkaga naguo mũkũrinũ rĩ ndũrĩ wona mũkũrinũ wohete kĩremba suspect kĩremba heriri gĩũka na kĩremba gĩũkanagia na mũgambo wa kũina ũngĩohwo kĩremba ona ũkorwo wĩinaga ũrĩa ũngĩina o ũrĩa we wenda ũngĩohwo kĩremba no kinya wĩine wega na nginya ũrathi na kũratha na kuonio kĩrĩra rĩrĩ aithĩramu nĩ mathiomaga iũĩ ndigwĩciria tondũ Gĩkũyũ-inĩ thiomi ma nĩ igũtũraga agĩkũanga nĩo matigire maragie na Ngai magatũmwo kũrĩ aya angĩ ribarabubumbura kabarababubu yatirĩ ũndũ ũngĩ no rĩu wĩ mũkũrinũ rĩ mũkũrinũ nĩoka kĩremba gĩũkaga na maũndũ mau merĩ thura ĩgacenjia ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩendeka ũkũragia kĩũria kĩarĩrĩ Changamkia Chrissy ũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno no ũrio atĩrĩrĩ kwa Inoro FM rĩ no wohaga kĩremba Number 1 Kamau wa Kang'ethe Number 2 karũgĩmba mũkũrinũ you see kinya nĩ kĩrecokia exactly kinya kĩrecokia *236 *2 hash thaka maita maingĩ mũthikĩrĩria wĩna ndagĩka ta mũgwanja ũguo itigarĩte tũko tũgĩgũtuga gwa Changamkia Chrissy itiega hau nĩ hega ũmũthĩ nĩ throwback Thursday tũrĩe ng'ano kidogo bas ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde rĩmwe kũngĩritũha karĩndĩ rĩ rĩngĩ for example korwo we ũrutaga wĩra wa kwendia ice cream kũngiura rĩ mũndũ nĩ athiaga agacenjia ũkambia kwendia cũrũ tondũ hĩndĩ ya mbura kwendaga cũrũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mwĩrĩ ũrugarĩ angĩkorwo wendagia magoti rĩ Januari ambia kwendia vethiti tondũ nĩ kwaraga ha hĩndĩ thoko yathũkire mboga ikĩambĩrĩria gũthũka waru ikĩambĩrĩria gũthũka ababa rĩ mena athuri arata ake makiona macarie alternative tondũ mendagia waru mboga kĩrĩa gũgĩkorwo irio nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno gũtirĩ na thoko irio rĩu nĩ ta kũheana ararehe ngara agakora he ũngĩ ũrehire cia raithi rĩu ciake ikerorerwo magĩikara thĩ makĩrana atĩrĩrĩ mũndũ nĩ acarie kawĩra no carie kawĩra unique kangĩ kũnyitĩrĩra kamũira thoko yagĩra mũthee ikarĩte mũciĩ ngagĩciria eika rĩu mawĩra kĩona ingĩambĩrĩria kwendia rũgĩo rĩ ngĩo karĩ andũ igana nyona makĩũrũria ngĩo agĩthiĩ Karioko kĩgũra ngĩo 20 eciragia ekuoya aingĩre ngari akendia akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mwendia ngĩo wagũra mũndũ ambagia kwenderia haha rĩu nĩ akũre ngĩo 20 rĩ ũmenya nĩ nditũ baba akĩoya Karioko akĩringĩrĩra agĩthiĩ ũguo nĩ kũrũranga ũguo nĩ iragũrũ nĩ nditũ ngĩo nĩ nditũ na mũrigo wa kilo ta 60 arete 60 kana igana akĩona atĩrĩrĩ aume Nairobi oke aciendie Jabi-inĩ
Ũraraũrire mũrigo wa kilo igana. Athiũaga wamũkora kanyaki-inĩ ahurũkĩte cigĩte hau. Akerikeria. Agĩthũmũra. Arũrire na ngĩo icio wiki ng'ima atarĩ endio na rũu. Njabine. Arabu andũ a Njabine nao nĩ meranagĩra. Akaigua niĩ ndĩ na rũgĩo no nĩ ndaiguĩte wa Kamau nĩ arenda akonererio mũrĩmo ũngĩ. Akaringĩrĩra nacio ciothe. Ake mũthuri mũrata nĩ kũrĩ na indo mũndũ athiaga kwendia. Ukahenio ukigĩra stock ũngĩthiĩ tarĩu ũngĩthiĩ kwendia tarĩu ũngĩthiĩ kwendia tũcona tũnyamũ tũtũ twakuoha ironda ũgĩthiĩ kũgĩra stock rĩ ũtaragĩrwo koni ũrĩa tũtigagia tũrembeko tũtũ ũkagũra ũkona tũtũ tũgĩthira tũthiraga ũgatigĩrio tũcokagia baida ta maita matatũ rĩu ũtarĩ na hadabu ciaku rĩ ũkakua tũingĩ no ndũreyũria andũ magete marĩ cindano cia gũtuma nacio woyaga cie nyingĩ cindano na uthi ũgakua cie nyingĩ no ndũramenya atĩrĩrĩ ciathira rĩ mũndũ kairagũre cindano na uthi rĩ akagũra rĩ rĩu mũthenya nake ndeyũragia atĩrĩrĩ ngĩo ici rĩ no eteithia matacitagũrĩkaga ciĩ goro athiĩ akera mũndũ nĩ 5,000 akaga ĩyo nĩ mĩtu igana ya cabaci no na rĩa mũico ona ke amethimire kilo scrap meto amedirie scrap meto ngĩo icio ciothe anjĩrire Kamonde toya ngĩo ici tũthiĩ ngĩciria twathiĩ kũrũria agĩthiĩ wa gũthima kilo na no cieraga kũgũrwo tuonagwo tarĩ kũiya ngĩo njerũ thime kilo 2 ngĩo njerũ ororete na kilo igana wiki igĩrĩ wiki ici ainamĩte kĩande athiaga rĩu okaga mami akamũcocora akinya mami etetie mai ma gũcina na mai ma gũcina thoguo mahĩndĩ ĩkũnoga akinya akamĩgambia thĩ pa mũkũrũ akoria ona ũmũthĩ onaki atirĩ onaki na Njabine matarugaga mĩgate nĩ kũrĩ tũngĩo cia raithi orete cia mendos enda aca kwĩ tũgĩo twĩho nginya tũmagia cabaci nĩ kahũthũ rĩu baba endaga kũmarehera quality nayo rĩ thogora ti maita mana magaka meka mathabu ona gaka gatiũke gathire ngũre kangĩ ndendaga kũigua atĩ nĩ ekũmenderia tũnyamũ quality tũtarĩ quality orũrire na ngĩo icio wiki ngũkuonia matirĩ ona kĩ twaciendirie scrap meto gũthima na kilo na ndatigire nginya rwa mami kilo cihũre nginya rogake mũciĩ ageria icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ndatigire nginya rwa gwake aca ciothe nginya rwa mami nĩgetha narĩ acokie ona tondũ wamenya rĩu mbia cia mboga rĩ nĩ twarĩte gacizoni gaka aragĩra arorũria ngĩo rĩ gabaida karĩa ga stock ya mboga na waru rĩ nĩko twarĩaga nake mami twarakiũngania thumu mwarĩaga kĩhĩndĩ ĩyo mũkĩrĩa baida tukĩrĩa baida rĩtio ukagũra kanyama ũmũthĩ ugatĩrĩria rũciũ ukagũra kanyama no mũkũrĩa nyama gũkĩrĩ na indo tũtarakĩgĩra mboga mami auga ici to mboga nĩ tũratigire kwendia rĩ tũtirendia mboga na ithathĩ rĩ arabu nĩ ũndũ wa mĩnoga ya baba nĩ yendaga irio nditũ kagũrĩrwo ndũma agatukanĩrio na nyama nĩahota gũkua ngĩo wĩra ũrenda ndaigua mami uga wĩra wa ithamĩrĩ ũrenda irio nditũ akamũgũrĩra ndũma mĩanga gacoka akamũgũrĩra mahĩndĩ ma thubu nĩendaga kanyama ngĩo kilo 100 wakarĩte no ũkue ũrĩte mũcere baba ndahutanagia na mũcere handũ abu nĩ atwĩkaga advantage nĩ mũcere mũrugire na wĩra ũrĩa ndĩraruta rugĩra igakima gakwa na nyama marugire irio twacirĩire wiki igĩrĩ wiki icio igĩrĩ gũtiarĩ nginya mbia cingĩgũra stock ya mbembe baida ya mzai gũtiarĩ twacirĩte ciothe keheane 10,000 ithuĩ gwitũ hĩndĩ acioneka rĩ
nä kå rä a rå kerä Nĩ rwa Ngai. cio nä rwa Ngai ithuä tuona mbia gwitå gwacenjagia hau tå kandä ka mä indi Mathe uga ciana ciake ti cia kå ruta mawä ra maritå athiä te nä kå hende å ngä gå ra kabici ciringi må gwanja å gä kinya taå ni å kera gå tirä kabici å kamendia ciringi 50 ombo kabici ä mwega gå tigä ra ciringi 43 ä nä å coke wendie kä rori kä gima wiki kumania nau baba ũkahana mũndũ wa wĩra ciana ciake itingĩrugĩra na mũtumia wake ndangĩhũra nguo kuma hau nyeni ikarũra nda nyama gatuĩka ndĩa nyama nginya tũkaremwo kũrĩa Mũkanyira. reke mboga cihũthĩ Ici nĩ mbeca cia Changamkia. Iria kũrĩ na 55 nĩtũkũheana. arĩki Kariũki mũrĩithi Na nĩ ĩna 56. Hello. Hello. Eric Kariũki mũrĩithi. Inenie. Ũhana atĩa? Taũru. Wa Karĩndĩ na Kamonde. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Twagwĩtĩra mbeca cia Changamkia Krisi. Tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa ithaa rĩrĩ. Wĩkũ? Mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ha? Nyĩrĩ mwena wa Kĩganjo. Wĩ mĩtambo-inĩ? Mĩtambo-inĩ thaa ici nĩndĩramũthikĩrĩria. So nĩũreigua? Ũkaigua atĩa? Harũ? Ndĩrakũigua. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ũngĩmũrĩka thimũ yaku-rĩ, nĩũkuona ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Nĩũrarora? Ndĩrarora. Wona kĩ? Ũrona kĩ? Ndona mbeca. Wĩ nacio? Cigana? Noko gaka nĩ gatururu. nĩ gatururu nĩkĩ abu rĩu wamũhũrĩra nda yaku na nĩyo ya Inoro. Sawa, thank you, congratulations to you. Sawa. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũmatha mbeca itigirĩte. Ndauga thank you. Na Ngai akũrathime. Geithia andũ erĩ. Ndageithia mai ma mwena wa Nyĩrĩ etagwo Agnes Mũrĩithi. Ndageithia my brother arĩ mwena wa Meru. Aha, etagwo atĩa nake? Etagwo Jackson Mũrĩithi. Kĩ ũtarĩ na andũ aya? Aca tũrathiĩ nao no ndĩmagũka. arĩ wĩna indo ũrute ngiri igĩrĩ hau wambe ũgũre kamũgũnda coke ũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Thank you. ande mbegũ ande mbegũ kanitha-inĩ twarĩra etagwo Eric Kariũki Mũrĩithi. nĩ arĩa ciake na gatururu gake Atwĩra Kĩganjo, Nyeri County. Kuga na gwĩka nĩguo tũreka. wĩra ũcio nĩ arĩa na gatururu gake. No tũkĩrĩkia gĩthaa kĩa Gĩkũyũ, tũkwenda mũhotani ũngĩ wa ciringi 10,000. Twakũra thiri na imwe mũthikĩrĩria na ũkũrika kũu gũcokia ciũria hũthũ mũno ũrorio. Wĩira naguo wĩ naguo tondũ mũhotani o harĩa twamuonera tũkamwĩtĩra mbeca, harĩa twamuonera tũkamwĩtĩra mbeca, kamũkĩra mbeca ciake ciringi 10,000 njega. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 ciũria ciothe ũrorio mwena ũcio ciĩgĩmainie na ũmemerekia wa Inoro FM na tabarĩra ciayo. Nĩ twanengera Eric mbeca ciake. No ũkorwo we thaa ici wĩ Naikuru nĩwe tũkũria kĩũria kana nĩwe tũkũhũrĩra thimũ tũkũnengere mbeca. Thimũ-inĩ yaku *236 *2 hash. mũhĩa wa maine haha na haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa ithano ũmũthĩ nĩ Thursday. Ũguo nĩ kuga gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ twĩna ndũra wa waru ingĩ. Ũcio nĩ mwega tondũ kwĩna George. George wa agĩti-inĩ. Sasa kuga atĩa ũguo? Ndona wa waru ingĩ aposto nĩ aroka. Yaroka. Twakwĩrĩire thĩa gũka twarangie nake, but last time there were a bit of hiccups. Ona ũmũthĩ gũkũ. Hiccups nĩ kwĩgetha. Aca hiccups nĩ kwĩgetha nĩ kĩ? Kwĩgetha gwĩtagwo atĩa? No hiccups. Rĩu na nĩkĩo ũkwendaga kuga. No rĩu niĩ hiccups ndĩrauga ũrenda kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwegethagwo. Ndio kĩrĩa kĩegethera ngĩti-inĩ. Ona ndũhũthĩre kĩrĩa. Ũhũthĩre makiri. Kĩrĩa ndũraringio kĩrĩa akĩegethera. Kũrĩ na changamoto hapa na pale.
Mabugudha. We love you. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ a Kenya nĩ matarĩtwo gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũikia kabirũ na gũthũrima ũrĩa tabarĩra cia ũkũria irakinyanĩrio matũũra-inĩ marĩa maikaraga. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩragomithanĩtie aikari kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru gĩkĩmathomithia ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre mwega. Nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mathomo megiĩ ũtongoria na mwathanĩre mwega kĩrĩa kĩgomithanĩtie ahũri a biacara nini, mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia taũni-inĩ ya Moro nĩkuo rĩtana rĩikĩirio kũrĩ Akenya gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgereka gabirũ thirikari nene na thirikari cia matũũra. Na tũgomithanĩtio nĩ andũ metagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance nĩgetha tumenye ũhoro wa ũtheri wa mbia citũ iria ciumaga thĩinĩ wa national government, county government, thĩinĩ wa miradi tũkoragwo twĩna thĩinĩ wa Moro. Pia nĩ twarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa thirikari ya kaunti rĩngĩ na rĩngĩ ĩtahotaga kuona mbeca cia kũigana nĩ ũndũ ithuĩ wananchi harĩa tũbataire kũruta mbeca nĩgetha tũhote kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga nĩ tũraga tũkaga kũrĩha, na koguo kaunti ĩkaga kũigaria mbeca iria ikoragwo makĩrogota kuma gũkũ thĩinĩ wa macinani. Mũingĩ ũrĩtio kũrũmagĩrĩra ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria nĩ cirarutwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Na nĩ twathoma ũrĩa tũbataire participate thĩinĩ wa kuga miradi ĩrĩa tũngĩenda ĩkwo nĩ kaunti. Twacoka twathoma ũrĩa tũbataire kũbuatĩrĩra miradi ĩyo yarĩkia kuoneka nĩgetha tuone mbeca cia thirikari nĩ ciatũmĩrwo wega. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau ona rĩrĩa tũrabangĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere wa matũũra maitũ tukorwo directly involved, tikureka tu tugabangagĩrwo na andũ na tutiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oho Akenya nĩ moritio kwagaga gũkira rĩrĩa mona kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka ũru, atumia onao magĩthingatwo kwambatĩria kayũ kao kũrĩ atongoria ao. Ona ithuĩ ta atumia na airĩtu twĩna jukumu ya kũhakikisha atĩ nĩ twabuatĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ twe involve na maũndũ marĩa marenderea mbere either nĩ kĩsiasa, gwĩkũria kĩmĩciĩ itũ, gwĩkũria ta matũũra maitũ na ona ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Twerekere ũkabi-inĩ na thirikari nĩ twarĩte mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ ibandĩ matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Naroko. Abitha wa wandĩkithia wa andũ mũhuro wa gĩcigo kĩu Michael Lagat aroiga ũtungata ũcio ũtabanĩtio gũtarĩ marĩhi, andũ matanyihĩire 300 nĩo maragatithirio ibandĩ na mũthenya ũmwe tu. Rĩu makĩenda mĩhang'o ĩyo yongererwo ihinda nĩguo gũkinyĩra andũ ethĩ arĩa matarĩ na ibandĩ. Mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Kũringana na registrar wa Naroko ya mũhuro Michael Ng'ati nĩ ugĩte mũthenya wa ira nĩ marahotire kwandĩkithia andũ makĩria ma 300, akiuga ingĩ mararĩ na birth certificate ende matirarĩ na ibandĩ, akiuga ingĩ magĩte makiuga gũka Narok nĩ thabarĩ nene kũrĩ o. Ndio tumekuja kwa minajili ya kusajili watu ambao wamefikisha umri wa kupata vitambulisho ambao ni 18 years and above. Watu wamejitokeza katika area ya Melelo na wananchi wamejitokeza vilivyo na wamefurahia services za serikali
ambao tumepata takriban zaidi ya watu 300 na tunaona wengine wanaendelea kujitokeza, na kwa upande wa vitambulisho tumeona wengi wako na birth certificate, na wale hawakuwa na birth certificate tumetumia GH assessment ambayo inaonyesha umri wa kupata. Riu aria mareyandikithirie magitugiria thirikari makiuga ni wega thirikari ongerere matuko nigetha andu othe magie na ibande mwena uyu. Kuna watu wengi hapa ambao wengine wamepoteza ID, wengine hawajakata, na hata tuko na GLC wale wakiona tu ni mbali, mahali ya kukata ID ni mbali, wanaona kama ni hasara huenda huko na pesa. So tumepata nafasi mzuri, hata ingawa imekuwa usiku. Tunaomba basi kama itawezekana tupewe nafasi nyingine. Area hii hata kuna wazee ambao wamepita umri ya kukata kitambulisho, na ni kwa sababu ya umali. Tunashukuru serikali sana kwa kuona haja ya kuleta katika mashinani. Naomba serikali yetu endelee tu kutupatia hata muda ya wiki 2, kwa sababu inaonekana kuna watu wengi, kuna msongamano kubwa, kuna mama ambao wamepitisha umri, kuna wazee wamepitisha umri na hawajaona kuwa na kitambulisho. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyoike wa Bugwa. Ja bũrũri rĩu na mĩario ya kũgeria kũhorohia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine ĩracokereria ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Miami bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũjumbe mwamũre wa thirikari ya Amerika Steve Witkoff nĩ ũratongoria mĩario ĩyo akĩgomithania kanjũ ya ũgitĩri ya bũrũri wa Ukraine. Ũmũthĩ mĩario ĩrahanĩka ndukũ igĩrĩ tu thutha wa abithaa ũcio kũgĩa na gĩikaro gĩtararĩ na umithio kĩa mathaa 5 na President Vladimir Putin wa Russia mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President wa America Donald Trump nĩ ahinyĩrĩirie mĩena yerĩ kũhĩmbĩria ũiguithanio nĩguo kũnina mbara ĩyo. Nake minista wa maũndũ ma nja bũrũri thirikari-inĩ ya Ukraine Andrei Sybiha nĩ orĩtie Russia ĩkinyie mũthia ũitangi wa thakame, akiuga Putin no mahinda aramatera. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM twathi iharo-inĩ rĩu na mũgũre wa Karũirũ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karũirũ. Coach wa timu ya gabira kamagũrũ thukuru-inĩ wa imwana wa St Anthony Boys Kitale Peter Mayoyo rĩu arenda FKF kũrekereria mĩhang'o ya gũthondeka na kũnyavara timu cia bũrũri cia mbeũ njĩthĩ kũrĩ Ministry ya Gĩthomo na kĩama kĩa mathako ma mathukuru ma secondary bũrũri-inĩ KSSA nĩguo kũrehe moimĩrĩra mega. Ndeto ĩno ĩkĩyumĩria thutha wa Kenya kũremwo kũgata tigiti wa AFCON ya anake thĩ wa mĩaka 17 gaka makiamburwo ni Ethiopia na bao ithatũ gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Abebe Bikira bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Tutaishia tu kusemwa kwamba sisi ni taifa ambalo is not a footballing nation. Na sisi wachezaji tunao miaka yote daima, mimi nasema wapatie hili jukumu la vijana chipukizi Ministry of Education, kisha KSSA, watapata matokeo mazuri. Na mifano ipo, angalia mbio. Chipukizi yote ni KSSA. Angalia volleyball, angalia rugby ya chipukizi. Mayoyo akiuga FKF ikoretwo ikihingĩrĩria arutani arĩa makoretwo na athaki aya mathukuru-inĩ kwa ihinda na kũmatiga moko-inĩ ma coaches a ligi cia bũrũri arĩa marĩ na ũmenyo mũkunderu harĩ ũthaki wa ciana icio. Kiangalia tu miundo msingi ya michuano hususan ya vijana chipukizi hapa nchini ni mbaya zaidi. Miundo msingi haipo. Hata naona kuna hii under 15 inachezwa, hatupo. Lazima FKF chini ya uongozi wa rais wetu Muhammad najua atafanya kitu, kwa sababu hawa makocha kama kocha Muluya sasa amepewa watoto. Wale ambao walipata wazuri hawana passport. Sasa anachagua tu walioko. Sasa unaona tunaishia tu kwamba tuende tuwakilishe nchi. William Muluya na Peter Okidi wa Shabana nio maranyavaraga timu ino ya under 17.
Na shojoru cia kagi kuma gitaru-ini kia Africa ire hinyokanagia na gabira itaru-ini cia Ruraya riu mari na nginyagia tariki 15 Dithemba gukorwo mahundukite na mucii gutungata garagano-ini cia AFCON bururi-ini wa Morocco kuringana na FIFA. Njata ici ari hamwe na Mohamed Salah, Brian Bumo na Achraf Hakimi aria mongereirwo ihinda ria kiumia kimwe ni FIFA kuria hau gabere marabatarikite gukorwo mambite gutungata na timu ciao cia mucii kwambiria tariki 8 mweri-ini uturi wa Dithemba. AFCON 2025 irahurithio cabi tariki 21 nginyagia tariki 14 Januari. Irafuta Liverpool, Manchester United na PSG ikiaga motungata ma athaki Salah, Beumo na Hakimi na mutaratara ucio kwa hinda ritanyiheire ciumia 5. Itua ria kuongerera thiku rigiuka thutha wa miario gatagati ga CAF na kiama gia FIFA. Na jawa bururi Iran muthia ni itikirite gutuma ameba atatu mihango-ini ya gutavanio kwa draw ya betika cia World Cup ya mwaka ukite ire gathaganio rucio mucini wa Washington DC bururi-ini wa Amerika. Hau gabere bururi uyu ni weyeheretie kunyita itemi mihango-ini iyo makiuga Amerika ni ramaima maratathi ma thabari-ini cio visa. Riu coach wa timu ya bururi wa Iran Amir Gilanoi ariwe uratongoria aruna ake. Iran yagatire mweke wa World Cup mweri-ini wa gatatu mwaka uyu turi ari rita riao ria kana kirumaniririo. Na muthia coach wa kirabu kia Arsenal Mikel Arteta arona kuongerereka kwa nguraro gatagati-ini ka athaki ake nguthi ataguguthigithia itanya riake kuyukia gikombe kia ligi nene Ngeretha EPL kimera giki. One thutha wa athaki Declan Rice na Cristiano Mosquera akugurara hingo ya ngucanio yao hwae na Brentford makimakanda na bao igiri atari macokio Emirates Stadium agatho kuri athaki Mikel Merino na Bukayo Saka. The Gunners riu mari na ngucanio 14 matari ya hote ligi-ini ngurani ligi-ini ya EPL magiting'uriria gacombire maigite mwanya wa pointi 5 gatagati kao na Manchester City aria ni akeri. Arteta riu akigomerwo ni githina gia kwaga motungata ma athaki ta center backs Gabriel Magalhaes, William Saliba, Mosquera na Declan Rice oro hamwe na athaki ta Kai Havertz na Leandro Trossard abere ya ngucanio yake Jumamothi magitungana na Aston Villa. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njata the Super Lady mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndanaigua gũkĩrwo first impression is always the lasting impression. Nĩnjũĩ ũgĩkĩra maũndũ maku kana nĩ kwĩhumba, kana nĩ kwĩhaka, kana nĩ gũbanga njuĩrĩ yaku ũrĩ ũndũ ũrĩa wendaga tũgũkue. No ũmane atĩrĩrĩ, ũngĩhĩtania mathanio kuma kĩanjĩrĩria, tũrĩrigĩrĩria na gũkũmenya ũguo ona tũriugaga mũndũ ũrĩa. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araina nginya mahoya. nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ
no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Neke ke undaigua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane neke ngei Yera kereti venga venga nesiomborane Yaria kereti no mothutano e Venga venga nesiomborane wa murundu Na mota diare kwa venga venga nesiomborane Neke ke undaigua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane ne moyoro Nabaga na kionga venga venga nesiomborane Nagana kionga nyagetitika e Venga venga nesiomborane mutebebo Wakuona imani venga venga nesiomborane Neke ke ungo igua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane mukubio wa Naguke mamera venga venga nesiomborane Mukuba kubio mutagunyeko e Venga venga nesiomborane niguo wale Yajura matina venga venga nesiomborane Neke ke undaigua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane neke ngei Yera kereti venga venga nesiomborane Yaria kereti no mothuthano e Venga venga nesiomborane wa murundu Na mota diare kwa venga venga nesiomborane Neke ke undaigua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane ne moyoro Nabaga na kionga venga venga nesiomborane Nagana kionga nyagetitika e Venga venga nesiomborane mutebebo Wakuona imani venga venga nesiomborane Neke ke ungo igua neke ndaigua e Venga venga nesiomborane mukubio wa Naguke mamera venga venga nesiomborane Mukuba kubio mutagunyeko e Venga venga nesiomborane niguo wale Yajura matina venga venga nesiomborane Neke ke ungo igua baba ke gondo e Venga venga nesiomborane ningatiaya Emego kamara venga venga nesiomborane Muthamaro cio watete mecha e Venga venga nesiomborane niguo wauna Muthala magoro venga venga nesiomborane Wĩrĩithie ũgĩ Venga venga nesiomborane Ndi mwaganu Hakuna kogoro venga venga nesiomborane Nyameri mũrwa wa Njirũ Venga venga nesiomborane na Karĩguoya Wainokire nyina venga venga nesiomborane Gũkinya Meri mũrwa wa Njirũ Venga venga nesiomborane na Karĩguoya Wainokire nyina venga venga nesiomborane
Etagwo mutigaire Joseph Kamaru. Rwetagwo ni Ciomborane. Yeah. Okay. Thaa ithano muthikiririe handite wega na ndagika 20 muci wa Tuginota na Inoro FM nigetha giathiririka guku ni kwa Inoro na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku igwa haha Samurai Kareiguo ya kainokeire nyina Venga niciomborane Venga niciomborane Ndaigua nĩkĩ ndaigua Venga niciomborane Karĩa kĩrĩti no mũthuthano Venga niciomborane wa Mũrungu Twaingira thiini wa ikereka ria keri ria mcerere githaa gia guthiririka tuga giki ni githaa gia kumatha githaa gia guthukuma na asanti sana ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM ceceni yaku kana Inoro FM ne ceceni yaketu methingine ya Kristiano undu wa mbere guku tutirumanaga tutire jina ni twendete Ngai na tukenda wira na tugatea muthikiriria witu na nikio turatambura timu yothe mwena wa live ina mwena wa Facebook matongoretio ni Anthony Kimemia tiga kurumana honoka murata wa Ngai Koi Fevada okoka pia wewe Penina Makomia asante sana Esther D good morning Irene Modhoni bwana asifiwe Wow, loka. Wega. Aruta wira no geithia andu. Aterere. Ruta wira no geithia andu. Drama geithia. Are kuriu. Ni matucereire. O hana timu ya live. Ona mundu mugeni ukamugeithia. Mundu etagwo Yune Monake. Asante sana tumekuona. Mwetagwo More Shege Boniface Wanyoro asante sana. Goko tutirumanaga. Goko ne twendete ageni tukenda Ngai na tukacoka tukauga Inoro FM mundu wa mbere ni co-educate, co-entertain na co-inform. Yes. We don't do insult. We don't do Gino. Hapana. Yes. Natikorita by the way. Asa. Natiguoya. Asa. No kumenya umemerekia ni uria wagireirwo ni gukorwo hana. Good morning. Good morning. 22989 ucio ni mwena wa SMS. Yes. Wathie kundu gwetagwo Facebook live ito ni Inoro FM, YouTube Inoro FM. Koguo thethio twike murata witu no muthe ni Thursday kama kawaida. Atukwiraga Thursday ukoragwo ari muthenya wa inspiration. Because no human is limited. Yes, I. Si hapo iko sawa. Au nehega. Ni wageithio ni Regina Nims. Ni wageithio ni Daisy Q's. Olivia Kefas ni akugeithia muno. Yes. Mundu etagwo Caroline wa Dakari. Araugo nake mutambo-ini. Ni twendete ageni ane maroka ni maigwe me karibu sana. Yes. Umuthi twina Ndura wa Waruige. Yes. Mugeni witu thiini wa studio. Naye karibu sana. Karibu sana. Ndio ngoma. Ngoma brado eri. Ndio ngoma Bible. Ngora tothome kiugo. Thoma kiugo kamode. Thoma Bible. Tothome kiugo. Thoma Bible. Tothome rega ni to kiugo. Tomacia kiroho. Tondu ni to entertainire. Thoma Bible. Tothome cia kiroho. Tondu ni to Thoma Bible. Keto mathomere. Obira twaritie ta thuri. Nigetha riri. Ena by the way reke. Oyo maragia na soprano. Gwatuika ni ururumire. Reke tuthome riri. Kiugo ndaiguite handu. Ye thiini wa Luka 13 mweri wa 32. Aya. Ireke ndihone ni. Au atiriri. Nake akimera atiri. Thiĩ mukere mbwe ĩyo ũũ. Atiriri. Umuthi ona rucio nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimo ona tũgũkinyia hau. Nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimono. Mwathani agocwo. Ambĩrĩria rĩngĩ. Twathoma thĩinĩ wa Luka. Luka 13 mũhari wa 32. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩi mukere mbwe ĩyo ũũ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimono. Na Mwathani athime ciugo ciake. Amen. Thank you. Reke twĩke atĩ. Thank you so much. Asante sana. Nĩ ti wega. Ni wega. Kiugo kĩu nĩ kĩratũbundithia wega atĩrĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ya Mwathani Jesu ahũragwo.
nĩ agĩire na ũhoro ũcio wa gũkorwo agĩtũmanĩra mũndũ gwĩtwo Firaũni. Nĩ Firaũni wamũraga? Firaũni nĩ endaga kũmũraga nĩ tondũ nĩonekaga taroerera thirikari Oh. no nake nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ na guoya akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ Jesu akĩra Firaũni atĩrĩrĩ thiĩ mũkere mbwe ĩyo atĩrĩ rĩu Firaũni nĩwe wetirwo mbwe thiĩ mũkere mbwe ĩyo atĩrĩ ũmũthĩ aranjaria na ngũikara o gũkũ nginya ũkwenda nyume ona rũciũ ndĩrĩ o gũkũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ o gũkũ na ndirenyenyeka na nĩ ngũikara ngĩrutaga ndaimono tũko tũkĩrutaga ndaimono gũkũ tondũ wĩra wa Jesu warĩ kũruta ndaimono na Firaũni ndakenaga aca ndakenaga rĩu tũkona ithuĩ tũkĩruta ndaimono tũkĩrũmagĩrĩra nginyo cia Jesu haleluya tauga Inoro nĩ ceceni yakĩtwo mĩthingi-inĩ yake ya Ukristiano uga amen yes haleluya nĩ mathiĩ akĩra mũndũ wĩna mwana mũgongo atire mũndũ kaĩ mũndũ wĩna mwana ng'ong'o ithuĩ twathoma kiugo kĩa mwĩhoko ithuĩ twathoma kiugo kĩa mwĩhoko nĩgetha mũmenye no human is limited kĩo kĩu nĩkĩo twara mũthenya wa ũmũthĩ ndũrona kĩndũ kĩũru ndũrona kĩndũ kĩũru ndũrona kĩndũ kĩũru atĩ kĩrĩkanĩro kĩauga thiĩ ũkere mbwe ĩyo atĩa kana nĩ mbwe icio nĩ mbwe ĩyo ĩndũ yarĩ ĩmwe ngacingĩte thutha ũyũ onga yaheirwo andĩ tũrĩ o gũkũ ũmũthĩ rũciũ tũkĩrutaga ndaimono ũngĩkorwo wĩna ndaimono wĩ welcome nĩtũrutaga ndaimono nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na rĩu mũcene nĩ kĩ nĩ ĩmwe yayo ĩmwe ya ndaimono karibu mgeni witũ asante sana karibu sana karibu sana nĩ ndaigua na nĩ ndaigua ũrĩa mũraria na ndinaigua ta mũrĩ andũ mũraiguĩka ta mũnyuĩte kanyamũ mũgĩikara wega tondũ no human is limited very true warĩ ũke last Thursday na twambe tũkwĩre pole harĩ na hiccups ana harĩa no rĩu ũmũthĩ maũndũ matikire mega maũndũ nĩ mega good to see you ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno mũratũhenirie nĩkĩ atĩ he mũirĩtu etagwo Nyambura nĩ wa na gwitũ atĩ abutirwo wĩra nĩ mũbosi yake nĩ gũtheka atĩ mathekire tondũ nĩ kũrĩma marĩmaga magĩthikagĩrĩria Inoro atĩ mathekire nginya mwene bosi yake maingata nĩkĩ kĩramũthekia atĩ tũrathikĩrĩria makĩingatwo wĩra makĩrwo nĩ mathaire mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũgwetereire mũno tũthekei twĩrĩhĩrie hau tũrarũgamirio wĩra na ningĩ mandĩka wĩra ndamandĩkire wĩra ngĩmahe wĩra nĩ marakenete mũno yamĩra kĩu gĩatũmire mũbuto wĩra rĩ thiĩ mũkere mbwe ĩyo atĩrĩrĩ nĩ muona wĩra ũngĩ nĩ Ngai ibuku ingĩ ndothome rĩngĩ ibuku rĩa nĩrĩo twĩtaga James 1 chapter 1 verse 2 James yatagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ Jakubu rĩu atĩrĩrĩ ariũ a baba mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga gĩkeno mũkirĩrĩrie magerio moka rĩ nĩ matũmaga mwĩke atĩa mũkirĩrĩrie na mwakirĩrĩria rĩ nĩ mũgĩaga na ũhotani magerio nĩ megũka matikaga gũka rũgendo-inĩ rũrũ rĩ kũrĩ andũ makenagio nĩwe na kũrĩ andũ matakenagio nĩwe ũngĩruta wĩra wa ngoma age gũkũhutia rĩ mũkorogo rĩrĩ nake nĩkĩ kĩragiria kũhutia tonyũreka wendi wake no ũngĩona ngoma mbũrũrũka nĩ umĩte mũtaratara-inĩ wake wĩ mũtaratara-inĩ wa Ngai kinyĩrĩria hau Ngai nĩ ekũmũhotanĩra na Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra tondũ Jesu arĩ kuo na Jesu rĩrĩa agĩthiĩ ũguo augire atĩrĩ nĩ ndamũtigĩra mũmũteithie etagwo Roho Mũtheru na mũmũteithie ũcio mũtikamuonaga no nĩ mũkaiguaga mawĩko make haleluya thank you geithia mũthikĩrĩria witũ nĩguo tũthikĩrie ndagĩka ĩmwe geithĩka mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ ndĩrona andũ me YouTube-inĩ na arĩa angĩ me Facebook-inĩ Ngai amũrathime mũno na ndĩ mwega Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na ngaikara wega-inĩ wake na ngaigua njiguĩte o gũkena
ndiraigua gukena Ĩĩ. ndiraigua kugoca Amen. ndiraigua guikara wega-ini wake tondu ndioi ati ni ngakinya hau ti ati ni uria ndari mwega he muini wa ini akiuga atiriri ndiari mwega na ti ati ni uria ndari mwega no Ngai akinyenda oro uguo munyonaga ndi mucongi oro uguo munyonaga ndina thauti hiana ati uguo munyonaga hiana ati uguo munyonaga Ngai nionire kawega kamwe thiini wako na kawega kau niko Ngai atherevaga nako. Amen. Hallelujah. Turacokereria thiini wa studio muthikiriria twina Apostle Ndura wa Waroige umuthi ni Thursday tugana menya wa No Human is Limited tukirikia tabarira hakorwo hena mundu kumiririo mundu kuigwa ni gukwete ngoro mundu kuboekete igwa ni akena ucio ni turenda muthenya wa umuthi no mbere ndaya rikana twina mbeca ciaku kuria gwachangamkia Krisi uratugwo ni inoro ni kurienda kuritambura hamwe na kuretua cecenia kurithirania wega wakunengera mweke wa kuma na kanyamu thie thimu-ini yaku hura *236 *2 hash *236 *2 hash ni ukurio ciuria ciegemainie na inoro cokia uria kwagiriire niguo thutha wa ndagika ta 20 uguo tugwitire ciringi ingi 10,000 *236 *2 hash tutware kwa Wigo kwa Wigo ndirenda gukuria kiuria kiega na kihuthu ati hihi wihokeire andu aria wendete no heta wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no gukuagira indo ciaku no gukuaga mathaini ma utuko kiuma mihango-ini yaku no goragwo agigukwira tuindo twaku turia twabataga kuguthukiria handu no kamenya tugukinya tubacirirwo na tutari tuthukangie tamenya riu muthikiriria witu tukureheire njira njega thurime na ina matereba mena wigiriki etagwo Wigo wathie hari ha Play Store kana wathie hari ha App Store ni uko download Wigo na register kana utume kiugo Wigo kuri 20425 na yokoro gikuona ucamba Wigo let us go yes kuria kwa My Mobi na kuo muthikiriria yes na kuo kuria kwa My Mobi ni gukorwo tugitangikira mundu uria wandikitwo wira ni thirikari uria ungikorwo ni arabatara mbeca cia gutangikira ibataro riake ria na ihenya tondu rimwe nyumba ni ihingagwo ringi mwana akarwara ringi ukanyitwo ni thabari ya naihenya na ndoni na handu ungikorwo ukiona mbeca ciaku cia gutangikira maundu macio mothe riu angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega guto gwaku ni tondu turenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria kimbeca ria hinahi kugerera My Mobi ni utungata mwero wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo thimu-ini yaku na rua na mituki utegubatara referrals utegubatara payslips utegwetio maratathi o mothe kiro rabatara tu ni ukorwo wina thimu yaku peke yake ugakorwo kiandikithia mathaini o mothe utuku mithenya ya thiguku weekend no ugakorwo kiamukira mbeca thimu-ini yaku thutha wa mathaa 24 ukwiyandikithia nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531 hash nigetha ukorwo kiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu ugakorwo gitangikirwo na mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku namo magakorwo me mahuthie muno ni tondu irarengwo kuma mucari-ini waku wa mweri uria urumireire My Mobi amukira ngombo ya naihenya hura *531 hash ora ituku sort My Mobi quick cash bila drama uko sorted thaa ithano muthikiriria ina ndagika 33 unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu gikoyo oi kwero atia kwanyu witu gutiera bara gutiera uru atariro burekire twande muhongwera gakoragwo kuria London one ni muwe murata wakwa na ni aregete kunjira ndimuragano wa banana na ndari kamugunda agurite na kuwe kwao ni Duberi muhongo ni challenge arakwira ni urorura muno na riu worura ni ukura ni ndaro ni mutabania witu atire ndirengea nie mwenge wa ndutaku leguo ni haya uka witamburukie ora irogo makungu mwithaga mbari ya thuo nyumba akivingia muigwa nethaga mbari ya wariwa ina kutigia gaturu niguo uthuri wa rika ria maina uka mutumia uria wari kuria Netherland no aturaga kuo no kumuririkana Wangari Amsterdam Amsterdam Wangari rike wagikiririo uguo ndutwire bururi ucio nduwe maretwa matatu no guo wetagwo Dutch na no guo wetagwo Netherlands Wangari Benjamin aigana urite muno akire niguo na gutukana watutugira hindi ya heo ti ho ndaririkana ngona tondu tumuri wa gatumu
Kabuti kare aira ni konde igwikaga. Wega. Aigwa wega muno. Niguo. Engio muno baitoro kinyire hau. Riu ri. Ni hindi andu amwe maroima kiganda. Irua augire twarutire ko ithue. Irua ritu ri. Na imire kuri gumba. Gumba. Gukigia thiriti ya gikuna gumba. Gumba kana ikana ihe. Ko getiaruaga. Acha. Gumba niguo waruaga. Niguo. Na horo ari wa irua ni murikarikiru ondu mugikuyu ndo rikarire wonaga ria na kuria ndemi na mathathi ciira na guma tio irua ona na mathi acha irua ria menyeka thutha na ni horu wona maundu ma mwangi na irungu tondu already ari kuri marika ma kahiu na marika maria mari ma tene niguo nimo maukigwa magitwo rika ria kibande rika ria maria ria jaraba rika ria buruburu maria rajira tugutariria ona ihenya ndeto ici cia irua gikuyu-ini cioka ni ciamukirwo na gitio na igetikirika tondu ni ria kire rigicenjia meciria ma andu aingi ni andu ni moraganaga oro uguo na mako makianiria miario gutiari rika riu kuma riria irua ria giukire niguo kwagire rika na mutaratara wa makireti maria turia kwandire gutariria andu wa marika ma gikuyu irua gikuyu-ini ni arikuire no ritu muno na rikirehe mutaratara wario na ihinda riaguo na ritiruagwo uguo tondu tene riakinya nginya Ngai orio na rutirwo igongona nigetha nake arahure ngomi citu ciarahuke irangire irua niuke ta ria riria tene nikiona maundu maria athuri a kiama marambiriria gwika na kubanga ni maretikirika ni ngomi nyene tondu mari ari ene nio macokete makamukira tondu ni athuri mabati gutabania irua na nio mabati gutariria ni ria kina ria ruo ni kirigetha mahe ciana kirira niguo no ti kanitha kanitha ni tigane na irua kanitha ni tumundu tu na kirira gia kanitha hii na macoka makimahoera magikua makamathika na kirigiriro kia muoyo kuringana na kirigiriro kiu no rugano rwa irua tigana ina ruo kanitha tondu ni uhoro wa unduire tondu mundu waruithia mwirire watigana nake no ithu tiganaga nake he kirira tumwiraga arua niki tukimuragia arua ta nyina aika taithe niguo na arua hakiri ika ni mwiri na arua ki ndwiru ni ari kurua ru na ni ari kurua mwiri kiongo hakiri meciria tondu ruo no muthi andu agwa tumera matigane na irua ri uigua akiuga mwanake wakwa ri ni arathie kugimara Benjamin mundu cio ni ateuga riu ndari undu oiga mwanake ri irio ri ndakiruite ni muru kiige atuikire mwanake ku na kugimara ti kurua wambaga kurua nigetha ugimare tondu ukoe muru na ndui mugima wandu igwe mundu ukubarabara ireta na ngiti na ciugo ingi ndurutaki na mundu aruire na itini vote niguo ai mundu ucio ahire irwaku uguo kugimara ni kando tondu ni kugimara meciria na gukaga after irua thutha miaka 5 ena tondu rakigimarire nikio igwa andu mera na haiya mundu arariani atia mwi handu giikaro-ini kana iyo ingi kana uthoni ta mundu arataukani atia araike irio kiondo atia mundu aratangana na ciana niki ikeo migate kana keki mundu no mugima mundu ciaragia ta mwana tondu ugima ndukurana ona warua no coke riganirwo kana waruire kuringana ndi warua niki no ugima ona ukona guo no te muru tondu kugimana ni kando na kurua ni kando niguo to ta ndu rigite ruwa no kuona muthuri mugima araria wega atongoria wega na aracira wega no ti muru uguo kindu kiria kibata muno kwamba kurua wambe rue nyama ya girima nigetha uhoro cio gwita thakame ya wana na yohi yambe thie kuu niguo tondu nikio kigongona kia mbere mugiko arutagirwo akagĩa na ungai agatuĩka mundu mugima uguo mbere ni kurua kere ni kugimara na gikuo kiroturia irua rura tene na tene ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gwe niwe tuma nake ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwe shabuno kiroruma nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu
Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mogene motare Inoro FM. Thaa ithano muthikiriria ina ndagika 41 kana thaa thita tigetie ndagika 19 oni mucio tugino tana Inoro FM kuria gwa 22989 ucio ni mwena wa SMS na thank you so much kure we okinyete mwena ucio ona kure we uratuma SMS ukiuga we tunda theini wa Inoro kure we wikarete we silent listener ona we asante sana mutheki wa kiajata kaitheka sana mwagida wa wasubukia mtarajiwa asante sana Michael Degwa aka waru kuma farafraine rugurwa mutenya Masaki primary ona wewe gogo kimwa waja kudugweta githunguri market uko ndani. I love you too Wakarende, I love you even more. Thank you. Even another one. I love you too. I love you too. Thank you. Yeah. Please kumbuka jaba dora wa baru igeni leo sijasahau. In fact test to Anagoko. No, antorandikiro. Mwena wa live. Kwena malove. Maihoreta goko. Matogoretio ne? Ni Nancy Gasheri. I love you Nancy. Yes, na mudogi uretwo Anifa Favor. Thank you Anifa. More reason Mwaura. Thank you. Joki Murege. Asanta. Na mudogi uretwo riri. Eretwo Nancy Gasheri. Thank you Nancy. Na mudogi uretwo Mweshegi Ken. Anthony Mureithi. Mtumishi Kamau. Mere Duta. Ruben Muota. Agishito tigiota kumagomania. No mundo othie na mbere tukimataburaga. Pole tu. Onacio makinyete mwena wa Facebook ama iwe medetwo nginya muno makeria na maigue me thiini wa Inoro ni undu wa gitumi kiria kiagiriire na kahinda-ini karia kagire. Siapo sawa? Hapo best. Ni wageithio ni Jaful. Ni ndageithika sana. Yes. Ni reke tuingira riri. Kuyu muthuri obrata witu. Ndura wa waru ingi. Mwetereire. He mundu ramugeithia. Aretwo Esther. Egatanga. Araigu atiriri. Athia na radio. No radio ici anjira atiri baba wao ni amatigire radio ri ari ya mbau. Ri ya gutiuni na karorigi. Ati nayo mugunda ni guthikiriria athikiriria. Etereire ndura. Etereire ndura. Ngimugeithie. Anjira apia Wakarende anisalimie. Esther, how are you darling? Gatanga kuhana atia. Ageithike muno. Na muthikirio ngi wothe ogwetereire ri. Onake ni ageithike. Good. Ni turete rugano rwaku. Rita ringi like last week but one no tutianyotokire muthuri wetagwo mucina wa Qmist augira nyana fatana rugano rwaku muno ona riu mutikonyotoka o tutingikuigania tutingikira full stop tugwikira gakwiro karibu. Yes, karibu sana. Hena riri hena njuguma ndakuonaga nayo tene muno yetagwo mathiokore. Mathiokore ni njuguma iho ya mathai no mena njuguma ya mathai ire ikarite uguo egonyete uguo njuguma yo ri yetirwo mathiokore niki nditagwo mathiokore etagwo njuguma na njuguma njega yumaga ikuriro tutige na hau tondu ni hau ni tukwaria baadaye gitumi njuguma utamitire mathiokore ni undu wa kindu kimwe ni ndakuhete karugano ka uria twambiriirie twi mungike na uria twanjire kunyita barabara tukinyita kinyamu cietagwo garbage collections tukinyita matatu tukinyita mai kwendia mai thitima tukirenga tukigata Kenya Power tugiconnect thitima citu tukenja gwikira mita citu turikinya na mita citu riu ria anake ni maraingiha the issue all around was to solve issue ya unemployment mukiambiriria tutiari na agenda ya go solve issue ya unemployment
kaundu kamwe gacũngĩrĩirie gũtonya harĩ kaundu kangĩ mũkĩambĩrĩria rĩu mũngĩki tukienja mũngĩki tutianjirie mũngĩki atĩ nĩ kĩama kana nĩ organization kana nĩ kĩndũ gĩgoka kũgia andũ gĩarĩ self help group rĩmwe tũgĩthiĩ handũ twathiaga twarĩ niĩ nĩ Maina twarĩ na mwanake ũngĩ wetagwo Wambũgũ na Njoroge Wambũgũ nĩwe watwĩrire atĩrĩ tũtige gũcoka tũgũthiĩ twĩ mũngĩki kĩrĩtwo gĩu kĩarĩ funny so mũngĩki nĩ kuga atĩa mũingĩki Nanyita tutige gũcoka tũthiĩ kĩmumu kana twĩ agwetie rĩtwa mũngĩki tũgĩtheka ithuothe the following day tũkĩrana atĩrĩ tũthiĩ mũngĩki ũguo nĩguo rĩanyitie na rĩgĩkorwo ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ so it was not unintentional ti andũ atĩ twabangĩte atĩ twĩna manifesto twĩna vision twĩna mission hatiarĩ kĩndũ ta kĩu no kaũndũ gaka-rĩ kaumire gaka gagaciara gaka kauma gaka gagaciara gaka nĩguo twaumire Moro nĩ ũndũ wa Tribal Clashes tũkĩhũrana kũu athuri a mau magĩtuoya magĩtũrehe Nairobi tũkĩoyo nĩ mũthuri wetagwo Ngonya wa Gakonya agĩtũtwara kũrĩ athuri angĩ wetagwo Wawerũ Hahua nĩ mahurũkire acio nginya Ngonya nĩ ahurũkire mangĩroma makwega kuraga mĩri-inĩ ya mĩkongoe tũkĩoyo nĩ mũndũ wetagwo General Kũgeria na athuri a mau ũguo nginya Meru guothe mũthuri wetagwo Mũtwe Kairanya tũgĩthiĩ kwa Mbaũ Imunge andũ acio othe nĩ twacemanirie nao magĩtũrecruit General Chaina nĩ watũtwarire kwa Moi tũgĩthiĩ tũkĩheo marũa ma kũhunjĩria mbeũ nini kũmacokia kĩrĩra-inĩ kĩa mũtugo wao na twahereirwo marũa Naikuru mwarĩ na nginya marũa itwarĩ na marũa twaheirwo marũa Naikuru nĩ mũndũ wetagwo General Chaina nĩwe watũhoithĩirie marũa macio na twaheo marũa tũkĩanjia kũhunjia tuguo twathiũrũrũkire rĩu andũ aya kaũndũ gaka ti atĩ twaikaraga thĩ tũkabanga tũkerana atĩrĩrĩ rũciũ tũgeka ũũ nĩ kaũndũ gaciaraga karĩa kangĩ o toguo waigua Jesũ erire Farao thiĩ atũmanire akĩmũtũmanĩra thiĩ wĩre mbwe ĩyo ngũkorwo gũkũ ndirathiĩ tondũ kaũndũ gaka Jesũ arahunjia-rĩ nĩ kanyitire andũ nĩ matonyirwo nĩko nĩ imagine mũndũ athondekete mũratina andũ makanyua andũ 5,000 makarĩo no imagine tũraigi marĩ andũ 5,000 marĩ arĩu ũcio nĩwe mũndũ rũme ũcio nĩwe mũndũ ũcio nĩwe gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kũhe andũ mwĩhoko ũguo mwĩkaga haha nĩ mwĩkaga ũndũ wa magegania mũno kũhe andũ mwĩhoko andũ matũragio nĩ mwĩhoko rĩu-rĩ tũcoke ha Njũgũma twarĩkia kuoya mabarabara-rĩ anake nĩ maingĩhire magĩtũjoin tondũ mũndereba arĩhagwo ciringi 1,000 mũthenya ikanga rĩarĩhagwo 700 na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ Kamagĩra arĩhagwo ciringi 500 ani taxi money mũndũ tararĩ na kĩndũ mũndũ tararĩ na mwĩhoko mũndũ ratindaga akomete othe tũkĩhũngũrũria aici othe na mĩkora yothe na maindũraci mothe twathiĩ Dandora ũkorwo wĩ idol kũu gũtirĩ ũndũ ũreka twamũhũraga iboko 25 ũngĩkorwo mũciĩ kana mami wanyu akorwo aigĩte mwana mũciĩ ũtararuta wĩra twamũitigaga tũkamũgĩra iboko 25 punishment na ũkaheo wĩra wa kũruta ũkerwo ũgũthiĩ kũngania cabbage ũgũthiĩ gũthondeka mĩtaro ũgũthiĩ kũbangithia ngari raini no nĩ ũrĩrĩhwo 5 na ũgatonyio ngurubu-inĩ na of course tũgagĩgũtonyia kĩama-inĩ kĩa mũngĩki ũgatonya kĩama-inĩ kĩa mũngĩki atĩa tũgakũhe muma atĩa muma nĩ ndu muma nĩ mwĩhĩtwa tũgagĩkũhe mwĩhĩtwa rĩu hau ũtigana ho hau nĩ arakĩra hau nĩ arakĩra mĩhaka nĩ arakĩra kidogo nĩ arakĩra mĩhaka nĩ ngũgwĩtĩra thuri rĩu-rĩ andũ ũrĩa mathiri na mbere makĩingĩra-rĩ na idea gĩũka tũgĩũka tũgĩsurvey Nairobi tũkĩona duka ciothe cia Tom Mboya River Road na Moi Avenue ciothe cimanĩjagwo nĩ ciarĩ cio hĩndĩ na duka ici cio hĩndĩ wakoraga kĩnyũmba kĩnene kina mũhĩndĩ ũmwe na igĩte stoko iratũ ta 200 ũkona nĩ West rĩu tũkĩrana atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa mũhĩndĩ ũyũ ehere haha nĩgetha jeshi ĩno-rĩ yũke ĩteithĩkĩre nduka-inĩ ici rĩu ngĩkĩmera atĩrĩrĩ nĩ ngũmuonia ndawa nĩ ũhĩndĩ tũkũingata ũhĩndĩ nĩ macoke manufacturing na ithuĩ tũthiĩ retailing nĩwanyita tondũ ũngĩthiĩ manufacture ũkonio manufacture na no marendia na twĩna andũ gũkũ maracaria wĩra rĩu makĩnjũria tũgwĩka atĩa ngĩmera tũgũthiĩ nduka ĩmwe twathire harĩa nduka ĩmwe ĩkoragwo Mufangano Street ya mũhĩndĩ warĩ hau nĩwe
warĩ tarĩ ciama nĩ wohĩndĩ wothe rĩu Hawkers mokaga makara hau hake nja akametera thigari cia kanjũ makanyitwo rĩu niwe waugaga na ũhĩndĩ wothe wamũinamĩirie tondũ niwe wekaga tũgĩthura ũcio wĩinamĩirio nĩ ũhĩndĩ na ũcio wĩinamĩirio nĩ kanjũ na ũcio wĩinamĩirio atĩ ndangĩhutĩka tũkĩmenya ũcio nĩ tũkwamba kũhutia tũkĩmenya agĩraga iratũ industry tondũ nĩkuo ciathondekagĩrwo tũkĩnengera anake mbeca makĩiga haha nja nduka-inĩ yake icio endagia thĩinĩ kĩmwe endagia 3,000 tũgĩthiĩ na kũrĩa agũraga 500 tũgĩthiĩ tũkĩgũra 500 tũgĩũka tũkĩiga hau hake nja tũkĩendia 700 tondũ ti mbeca tũrenda kũmũcomotha nĩ kũmũnina ndagĩtweteire kanjũ rĩu nĩ twĩbangĩte rĩu nĩho thimbu ĩyo yokĩire mathiũkũre thiũkũra nyone wega nĩ thiũkũra rĩu tũgĩthondeka andũ 10 mekwendia kando haha andũ makĩarĩra ũndũ ũtangĩmenya kana nĩ kwendia marendia kana me hamwe andũ twendi o mũndũ ena thimũ yake rĩu rĩrĩa kanjũ yokire yũndũ ũkagokona mũndũ ahuria mũrigo orĩte rĩu aya twamabangire muona kanjũ yoka tondũ nĩ egwĩtana mũhurie mũingĩrĩte na nduka-inĩ yake nĩgetha tũingĩre kũu nduka-inĩ tondũ maingĩra kũu nduka-inĩ nĩguo kanjũ ĩkũingĩra kũu nayo kanjũ nĩ ĩkũingĩra kũu thĩinĩ na mũhĩndĩ rĩu na waya twendi moke maingĩre kũu thĩinĩ rĩu hau nĩho twathire tũgĩikaria kanjũ thĩ mbere yake twarĩ na matũ makonia twathondekete o mũkanjũ akĩrikio ikũnia-inĩ na rĩkĩohwo nĩwanyita na makĩigĩrĩrwo njũgũ maigĩrĩ thiũkũra njone wĩra wakwa rĩu tũtiendaga kũmahũra na tũtiamahũrire no nĩ twendaga kũmuonia twĩna power tũkĩmekĩra ikũnia-inĩ akĩonaga wanyita ndagĩka mũthia ngĩkĩra mũhĩndĩ ona etonya ikũnia-inĩ rĩu etonyirie ikũnia mwenyewe we mwenye ũyũ wĩtigĩrĩtwo piũ na tũkĩmake sure ũhĩndĩ ũrĩa ũngĩ nĩ mona ũrĩa mũnene wao eko the following day mũhĩndĩ ũcio agĩthama na raini ĩyo yothe rĩrĩa monire mũnene wao nĩ athama ũhĩndĩ ũkĩenja gũthama gwathamwo immediately tũkoya nyũmba ĩyo tũkamĩtinangia tũ-stall tũnini kametha nyũmba ĩmwe kona nĩ yaingĩrwo nĩ andũ 200 ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrwo nĩ andũ 200 ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrwo nĩ andũ 200 tũkĩnyita Tom Mboya tũkĩnyita River Road Ronald Ngara ciothe tũgĩcinyita tũgĩthiĩ hĩndĩ tũkĩmacokia ngara tũhete jeci ĩkiuma kũrĩa mwarĩro ĩkiuma gũkũ barabara ĩgĩtonya manyũmba ũmũthĩ ũyũ jeci ĩyo ĩtwarithagia ngari atĩa ikoragwo ina ngari mũndũ na personal ino personal umuthi ujeci yo mena nyumba broti yake yakire nyumba umuthi ujeci yo niyo mathiaga China kugira umuthi ujeci yo niyo ithiaga Dubai kugira no tukorwo ni tutiekire procedurally no to Bible rajatire kuma hingo ya John Mubatithania uthamaki wa iguru woyagwo kia hinya udainterprete uguo rikona tiri giki nikyo kiagirire kia hinya giki uguo wi kia hinya kiega wi kia hinya kiega tondu ni muhindi twenda kumweheria tondu aratura kiratu na gokatauni ritiru na kwina mwanake we kure wa Mugikuyu wa Mujeru wa Mukamba ndari wira rutukene weikara kuri manufacture na ithu twethagie na niguo gwathire tugicoka rutu kiuma ku barabara tukinegotiate na then ari metago town clerk town clerk tukinegotiate na town clerk barabara imwe cikahingwo gwakinya ne hwaini ni business matatu ciothe cikeherio barabara ngari ciothe cikeherio andu makara irio indo ciao barabara-ini akenguria atiriri we guku kwa Mugikiri ni wahikanitie ni ndari na mutumia to mutumia ni kigo thake reke muthamaki na ndagikaraga no mwe na muthamaki ndagikaraga no mwe ena nginya thuria ena nginya thuria kindu mundu atetekeretio gwika kindu mundu atetekeretio gwika ri kindu mundu atetekeretio gwika ni kugia na muhiki wa mpango ya kado tari wakorwo ni wetu nawe wakarinde nyende mundu ungi ni njitikite ukona ungi no nginya umenye ni riu no nginya umenye na nginya uheane consent so wekaga atia ndigũthiĩ na hau njiguĩkane atĩ he handũ ndĩrathiĩ kũingĩra kamũbango-inĩ kana gwĩka tũmaũndũ twakwa so ũmaramari ũcio ũngĩnyitwo wĩna mũhiki na ndoĩkaine
nä iboko 25 mwahuranaga ndanahå niä mwenyewe Ayai. niä ndä kiongoci Mũthamaki. ndä kiongoci Tondũ watho? tondå nä watho twathondekeire kila mtu ona Maina Njega anahå 75 Cia 75 ciarä ciakä cia waganu cia å rutä te thuru warä wä nå i 75 na nä watho warä må thondeke nä watho witå ndwarä må nene na ndwarä må nini watho warä kå rä må ndå wothe na nä kä o hingo ä yo gå tianyuagwo njohi gå tianyuagwo thigara of course nä manyuaga bangi no maũndũ maya mangĩ metinĩtio atĩ nĩ waganu gũtiarĩ discipline ndũngĩoire kĩndũ kĩa mũndũ no anyita thimũ nĩ ũngĩatigirwo handũ ũmĩtige rũciũ ũke ũrie nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ thimũ yakwa ũkũmĩkora ĩna mũndũ amĩigĩte nĩwe twetereire nyita thimũ yaku ndũngĩatunyire mbeca mũndũ mbeca kana ũthiĩ ũguo ũrĩa tũthiaga tũgakonia andũ mũgathiĩ mũkahũra ndiru ũguo mũgakoni mũndũ kĩndũ gũtiarĩ ĩyo yarĩ punishable iboko igana rĩmwe gũkoni mũndũ kana kũhĩngĩca mũndũ kana kũhenia mũndũ yarĩ iboko igana rĩmwe ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ akuma thaa thita rĩ nĩ ũgũtũhe rũgano twĩre kĩrĩa gĩacũngĩrĩire kana how you moved from Mungiki na nĩkĩ wekire thutha ũcio no ndagĩka ici ta ithano itigarĩte tũhinga ithaa rĩrĩ rĩ kaũndũ kau ũririkanaga mũno wekire rĩrĩa mwarĩ gĩkundi-inĩ kĩu atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũinainagia mũtwe ũguo wakaririkana kaũndũ karĩa ke bata mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngenaga rĩ na kandakaragia at the same time yes tondũ nĩ twahotete gũcokia Nairobi moko-inĩ ma andũ aitũ gĩkũyũ-inĩ Nairobi nĩ twamĩcoketie moko-inĩ ma andũ aitũ no ũngĩthiĩ thaa ici Nairobi nĩ yaneanirwo so painful nĩ ũndũ wĩ ruo mũno kuona Nairobi rĩu na Mogadishu itirĩ tagani ũkona tũtirĩ na property Nairobi nduka ciothe nĩ thiu nyũmba ciothe nĩ ngũre na indo ciothe hatirĩ atĩ tũkĩnina mĩaka ĩngĩ 5 nĩ tũkagiragio gũkombora nyũmba Nairobi nĩ tũkũgirio tondũ onao nĩ maraciarana na nyũmba nĩ ciao tũtirĩ na authority ya nyũmba ciao na ndũngĩneana mũndũ ndũngĩnegera mũndũ nyũmba tete thirikari nĩ yakũ intimidate ũkũneana nyũmba tondũ nĩ yaku rĩu he hĩndĩ tũgũkinya mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka mũtika operate Nairobi na nĩ kũrĩa gũkuhĩ mũka operatera nĩ Keno kũrĩa gũkuhĩ mũka operatera nĩ Keno tondũ bypass nĩ moete yothe nĩ moete rĩu kũrĩ guothe ũrĩa twa displace rio hĩndĩ rĩ na ithuĩ marokire maratũ displace unknowingly gũtirĩ mũndũ wĩna say thĩinĩ wa Nairobi gũtirĩ nĩ mũrĩ maubuthũrwo nĩ thigari mwe thĩinĩ wa Mungiki na nĩkĩ mwĩkĩte thigari nĩ tũmbuthũranaga na nĩ ithuĩ twathiaga kũmacogotha tondũ nĩ tũikaraga handũ tũkoga tũtirĩ tũrarũa ayai nĩkĩo ndaigua wekĩra rwĩmbo rũu rengathenga nĩ ciũmbũra nĩ twacogothaga literally mũndũ ũngĩkũhe rũgano rũu wega rĩ nĩ ũrarĩ IG wa borithi etagwo Kome akoragwo Buruburu Kome abindikaga ahũrĩre thimũ kuja tukunywe chai ate kuja tukunywe chai rĩu agathaitha kũnjĩra please siwambie vijana tu watulie siwambie vijana watulie nĩ kũburuga twakĩingĩraga Buruburu tũgathiĩ kũgĩra mũndũ wanyita mũndũ itũ twathiaga borithi kũgĩra mũndũ na mũtiratambũra na tũtiratambũra ona hanini tondũ thigari ciothe ikũnya iria ciraumĩra mũtaĩ-inĩ rĩ citangĩ subscribe kũrĩ Mungiki ndũgũtirĩ kũndũ marĩthiĩ mũtaĩ-inĩ no nginya tondũ nĩ tũkũmagucia tũmatware kũrĩa Dandora dubbing site ahihinyĩrwo na kũu ahorererio na kũu kahora acoke erwo thiĩ ũkere andũ aku ũrĩa muona na mũthigari ũyũ nĩ arĩkĩra plane nĩ ariumĩra kũrĩ andũ nĩ arĩ na andũ ao rĩu yambindikire thigari ciothe iria ciĩ mũtaĩ-inĩ na kũu ciguithanie na anake aya tondũ anake aya me kũndũ guothe me stage-inĩ me garbage collection-inĩ kĩmũndũ ũrona kĩna ikonia kĩna nguru ũgeciria nĩ cokora no ti cokora akuĩte mĩcinga tũgĩcokereria tũroka ũhoro wa turning point nĩ wauma Mungiki-inĩ ũgũthiĩ kũ wauma nĩkĩ kũrĩa wathiĩ kũhana atĩa na wahonokera ha
Hallelujah. Ona? Reverend Makarede. Unaona? Aigua. Mutabania igongona. Mutabania Una igongona. program. Na kufanga? Yes, no afanga. Umetoka Mugithi? Demufangeku. Umeenda wapi? Uko umeenda? Umetoka lini? Umeokoka lini? Demufangeku. Sawa. Asante sana. Thank you muthikiriria. Thiini wa studio twina Ndura wa Waruigi. Rugano rwake ntukoretwo tukiruigua na tukakurehera we ha mutambo-ini na nitwe tukirekereria umuthi ni ukumenya no human is limited. Thathi tekirie kwihanda tondu muhia wa maine haha niguo tware metha ya mohoro no mbere ndaya twina ciringi ciaku 10,000 cia Changamkia Krisi. Yes, I. Changamkia Krisi muthikiriria niwe yetereire ciringi 10,000 thimo-ini yaku *236*2#. Yes. *236*2#. Oguo peke yake cokia ciuria icio urorio huthu muno ciegie Inooro FM. Cokia ciuria nyingi tondu o uria uracokia ciuria nyingi noguo mweke waku wakuma na mbeca ici urathie wongererekeire. Githaa giki twaingira ni githaa kia mbeca tondu thaa ici ni thaa thita cia miaraho. Good afternoon. Thauti iyo raigua ni ya Wakarindi. Yes. Na ni mutumia ti muthuri. Bas. Na korwo tio ndigire Inooro. Mwaka uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete Inooro noyo era sinamo Nakae moge ne mutare Inooro FM Inooro miaraho. Thaa thita mĩaraho mĩega ngĩkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirie ĩrũngĩrĩrie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ wathe nĩ mararigitwo na njĩra ĩgwete. Kũringana na ikundi cia gũtetera arĩa marĩ wathe kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, iroiga arĩa matarĩ ũhoti wa kwaria kana kũigua nĩ marigitagwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũgĩaga mũtaũri na njĩra ya ciĩko thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Rĩu maroria watho ningĩ ũthingatithio nĩguo makagunĩkaga narĩ na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kĩa mĩeke ya mawĩra honge-inĩ cia mũingĩ na honge-inĩ kĩũmbe. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Kwa jina naitwa Jemaima Kutata, Miss President Mombasa County. Tunataka kuona mashirika ya kijamii yakiweza kuhusisha watu walemavu. Tunataka kuona serikali kuu na serikali za county zikitenga ile 5% job allocation ambayo iko kwa constitution ya walemavu. Andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrũka ihoto ciao, makiuga matikoretwo makĩheo ũtungata mũkinyanĩru oro hamwe na ũgai wa mĩeke ya mawĩra. Mimi kama mtu ambaye sizungumzi niko na challenges sana kwa sababu tukienda kwa hospitali hakuna sign language. Kila hospitali ukienda mara mingi na institutions nyingi unapata hawana sign language. Kuna hawa wenye wanatumia vibaya watu wenye wako na ulemavu ili kutafuta pesa, na hiyo pesa ni ya haramu na ni makosa kupitia kisheria yetu. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ya kaunti na thirikari nene cihĩtũkie mawatho ma gũtigĩrĩra arĩa mena mawathe nĩ maramatwo ta andũ arĩa angĩ. Nataka wale ambao ni wako pale hospitali watrainiwe wakiwa wako kule kwa college. Wakifika pale hospitali watapata mwanamke mlemavu, na yule mwanamke mlemavu akija amekuja na yeye pia anahitaji matibabu pale. Especially deaf huwa wanatibiwa visivyo kwa sababu hawaongei. Arĩ marĩtwa njĩtagwo Reverend John Gathanga, na no nyende kũria ikundi ciothe cia civil society, the NGOs, othe magerie moke mateithĩrĩrie andũ arĩa mena mawathe, nĩ tondũ it's good to give back to the community, nĩ tondũ the moment waheana back to the community na ndiramata how much kĩrĩa kĩmata
ĩambacaga nĩ ngoro yaku ũgatambũrũkia guoko ũgakorwo uri kind he mũndũ ũcio ũngĩ. You make this nation and this world a better place. Mimi naitwa Goshi Juma Ali. Serikali yetu ya Mombasa iko katika mipango ya kuhakikisha ya kwamba wale watu wote wanaoishi na changamoto za ulemavu wanaweza kufika katika ofisi zetu bila matatizo yoyote. Adunia Inoro FM kumango kogesho kaunti ya Mombasa ni Detago Francis Madi. Nao maabitha a rũhonge rwa KWS kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka magĩtongorio nĩ abitha mũnene Paul Mbogua. Moigĩte ciĩko icio nĩ icũngĩrĩire mĩthemba ĩmwe ya nyoni gũcũnĩria kũhuka iria-inĩ rĩa Wangatabuthi kana Olborosat. Nĩ Peter Mwangi ũratũtarĩria. Nyoni ici muthemba wa mihau iri kigeri-inĩ gĩa kuhuka kuringana na ataramu na aramati a nyamũ cia gĩthaka angĩkorwo mĩhang'o ya gũcigitĩra ndĩgwĩkĩrĩrwo. Know that cranes are the most endangered species of birds in this country. We have seen the numbers declining over many years, and therefore our work globally is to ensure that we have stabilized the numbers of cranes in Kenya. For the last 40-50 years, the species has had about 80% population decline, and specifically in Kenya, we've had about 7% population decline. George Ndung'u kuma gĩkundi gĩa kwĩrutĩra gĩa kũrũmbũiya nyoni ici marĩ na maabitha angĩ kuma honge itiganĩte o cia kũrũmbũiya nyoni ici cia mĩhau mugĩte mũigana wacio ũrathiĩ na mbere na kũnyiha kumana na ũguĩmi ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Paul Wambũgũ ũrĩa nĩ abitha mũnene wa rũhonge rwa KWS Nyandarua augĩte mũndũ angĩnyitĩkana na mahĩtia ta maya no atuĩrwo faini ya makĩria ma ciringi milioni 1 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe ona kana cierĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngero ici. Katika hiyo sheria ya KWS ambayo inatuongoza, ukishikwa na chochote nyama, mayai ya huyo korongo ambaye ni endangered species, unaweza fungwa hadi mwaka mmoja gerezani ama unaweza pigwa fine ya shilingi milioni 1. Marĩtie marĩ kĩharo-inĩ kĩa Olborosat hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa CCV kĩanjĩrĩirio kũrĩa moete mweke ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra mĩhau. Mafanikio mengi yamefanyika. Jambo moja ni kwa sababu wakaaji ambao wanazunguka ziwa la Olborosat sasa wanajua kuhusu huyu korongo ambaye anaelekea kuangamia na wanajua ni nini wanastahili kufanya ili wamhifadhi. Grifote Inoro FM kuma Olborosat gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ndagĩka ithathatũ ihĩtũkĩte thutha wa thaa thita mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ
no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thaa thita muthikiriria ina ndagika 8 mucio tuginotana Inoro FM na ntwekira thini wa githaa kia afternoon. Githaa giki kia afternoon, githaa gia kuma thaa thita muthikiriria nikio tugaga ni githaa kia raji, nikio tugaga ni githaa gia gubanga family yaku, na nikio tukwamba gukwira ati twathie kuria kundu gwetagwo kwa Royco Mchuzi Mix. Yes. Tuirio twaku ukirugira family yaku mekirire karoiko. Wina mukawa waku ukirugira customers ciaku mekirire Royco, na riu umirugire ya riko necenjetie kaimana na Royco Mchuzi Mix. Royco Mchuzi Mix amatoire makwendeirie kabagiti karia kanini ciringi 5, no riu ni makureheire bagiti ya Royco Mchuzi Mix ya ciringi 10. Hende ciothe uraruga irio ruga irio igucanjamura family yaku ona kana customers aku. Hihi urarugaga stew, kindu getagwo matharu, gatheri kega, kwanza ni ona gatheri ka mbembe njua, yes, gakarangitwo wega na tunyanya, ugekira gathubukani karonjorojo kama to wega, ucoke wikire karoiko, ugethie kurikiriria mani minjiria tutania hau iguru. Ai na nona gatheri gaka tofoco tukorwo ni tuo tunina nini. Ni unaona wikirite karoiko uguo ndugitwekere wina mukawa ngira marugira tutengo twaraje kamuhera utagwo muchingo. Ai hau niho turebangira na Royco Mchuzi Mix rekio kirugira family yaku yothe. Tuiga ikonega stew, ni tomatharu, ni gatheri, tofoco, ona kana ukenda kuruga chips ikira Royco hau wega wiigua uria ukona flavor njega. Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagia na cama otangetigithia. Na riu muikari wa gitaru kia Mount Kenya, Unilever Kenya athondekia Royco Mchuzi Mix riu ni marakurehera mwago munene na iheo mama kuma kwa Royco. Nuona umuthi? Yes. Umuthi ni tariki 5 ni juma itigwo 5th of December mekundu gwitagwo mina rocio umuthi ti Friday tuthire mbere kidogo rocio ri magakorwo kundu gwitagwo Meru. Yes. Thoko-ini ya Gakoromone makureheire mwago kundu gwitagwo kana mwago wa Royco Mchuzi Mix. Na ni magacoka marikiririe kuria thoko ya Karati na Jumamothi ni Saturday ya tariki 6 na guko ne gucanjamurwo came irio ciena cama urugetwo kana irugetwo na Royco na wamukira iheo mwaki thiugekinyia Royco Mchuzi Mix. Yes. Pika kama wewe. Si hapo sawa? Yes, hapo iko best. Githaa giki no kia mbeca muthikiriria tukwira ciegie changamkia Krisi turatara ndagika ta 30 uguo tugwitire kimanjika kiega ni gia ciringi 10,000 guku ni kuria gwa changamkia Krisi kurika kuo kumenya Inoro kurithirania guku nengere mbeca farifari ici ni cia Christmas gurira ciana ciaku gakuo gurira muthuri waku karatu yo nawe we treat thio thondekwo tucwiri thio thondekwo ndwara ukainuka gicagi korwo i mundu very very smart kurika gwa changamkia Krisi thimu-ini yaku na beno *236 *2 hash *236 2 hash oguo peke yake muthikiriria guthaka maita maingi wa kunengera mweke wa kuma na mbeca ici. Yes, ici ndio *236 2 hash ukorio cioria huthu muno fatara gukorwo ithiranite Inoro atangathia guo akuo tabarira citu ciothe ugakorwo kiuria ciuria huthu na wacokia ugakorwo kiingira mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000. Wageithio sana ni engineer Makadam Zanyaga Gicovi. Ni ndageithika. Wageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo. Ni ndageithika. Ni wageithio ni Aizo Ngesha rauga ya mutambo-ini Sami Gunya wa Samson Nails Sami Thua kundu gwetagwo Machakos County Olivia Kefas asanta na umesalimiwa na Dan Wadu MC Aspirant Shamata asanta sana. Na nyurageithio ni Muthuriti Koigi wa Duhu mutambo-ini Rachel Jenga kundu gwetagwo Iraq Baghdad Masi Sandra atayara tusikiza sana. Hari ya Transcom House ni ithue mathikireirie etagwo engineer Maxwell. Yes, mundu uri gwitwo ria ndari aroka
mucina wa Qmist. Mucina wa Qmist. Onake mutambo-ini by the way athikiririe ndura wa waru ingi. Yes. Na mwarimu teacher ri. Na ithuĩ mitambo-ini. Tuna SMS nyingĩ muno. Ici tutingĩithiranio muthi. Na tondu turenda kuigua rugano rwa ndura wa waru ingi twanathie thigũkũ-ri. Twambe tucokie mwena wake. Niguo atucokerie mitambo thaa thita na ndagĩka 40. Yes. Yo ndagĩka 25. Ndagĩka 25. Yes. Nĩtũkũiya. Aca tũtingĩhota. Yes. Ehe. Mũgĩkĩ ũkuma nĩkĩ? Kuma kwa Mũgĩkĩ gwokire Kĩbakĩ aingĩra power-inĩ. Twahũragĩra thimu itũ kwambĩrĩria kĩhumo gĩa Mũgĩkĩ-rĩ yaumanire na mbara cia tribal clashes na kũrĩa Rift Valley kũrĩa twahũragwo tũkĩingatagwo. Rĩu tuoka nĩ twakoretwo twĩtonyire agenda-inĩ ya kũrũĩrĩra Mũgĩkũyũ atuĩke president kana gũcokia ũthamaki na mũciĩ. So we were all behind. Some of us supportaga Uhuru na rĩrĩa rĩu Kĩbakĩ atuĩkire much stronger tũkĩmove kũrĩ Kĩbakĩ. Tondũ rĩu tuonaga Uhuru nĩ aroka no aroka mena Moi na Moi nĩwe tũrahũra. Rĩu tũkĩiguithio nĩ ateti aya angĩ othe tũcoke mwena ũyũ wa Kĩbakĩ tondũ it's more nĩ gũkorwo more profound gũsupport mũndũ a little bit ũroneka tarĩ genuine kũringana na hingo ĩyo na siasa cia hingo ĩyo tondũ siasa cia Kenya cithia cigĩcenjagia na interest ũyũ mũronaga nĩwe mũru rũciũ ndakoragwo nĩwe akoragwo mwega. Nĩkĩo nyonaga tarĩu andũ matakwenja kũrũa nĩ ũndũ wa niĩ ũyũ party A mararũa nĩ ũndũ wakwa party B mararũa nĩ ũndũ wakwa. No, at the end of the day, magacoka matũcemania handũ harĩa tũthiaga kũrĩa kanyama makauga nĩwe tũkũhũranaga nĩ ũndũ wao. Nĩkĩo njĩraga ndũtige kũrũa nĩ ũndũ wa mũndũ. Aca amba ũtuĩrie kana andũ acio nĩ mahĩtanĩtie. Very true. Nona point ĩyo? Point ĩyo nĩ ya bata. Na to ũteti-inĩ. Nginya mũtũrĩre-inĩ. Nginya mũtũrĩre-inĩ. Amba ũtuĩrie kana. Nona nginya kamero-inĩ gaka. Tiga kũrũa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Tondũ andũ acio rĩ no marĩcemania event-inĩ. Andũ acio nĩ marĩcemania kũndũ mathiko-inĩ kana kĩhiko-inĩ kĩa mũndũ ũmwe wao. Na andũ tarĩu for example andũ inyuĩ ta ya kameme kana tũmeme tũtũ nyonaga handũ twathiĩ event-inĩ nyonaga nĩ mũnyitanagĩra. Mũndũ wanyu angĩrwara mũtindaga gũcagũra nĩ waku. Mũndũ wanyu angĩkorwo na matanga mũtindaga gũcagũra. Mũndũ wanyu ekena kĩhiko inyuothe nyonaga kuo na mũka introduceana na mũkahagana. Rĩu ta imagine mũndũ ũrarumanaga nĩ ũndũ waku na kamondo. Mũrumanĩte atĩ ũcio ndarĩ na akiri ũcio ndarĩ na kĩna ũcio ndarĩ na kĩ acoke amũkore mwĩ handũ no assistant master of ceremony. Augĩte wapinduru ya kamonde. Ndamenya suni hena andũ megwĩkora ũguo. Na marumanire. Magatũkora handũ. Nĩ tarĩ stakeholder metagwo stakeholder. Magatũkora handũ macoke. Tucoke nĩ mũraiya ndagĩka ciakwa. Wĩna point. Point nĩ njega. Na tũguĩte wega. Nũna akĩigua mũndũ gwĩtwo Uhuru tũkĩamba tũkĩmũiga kando tũgĩcoka mwena wa Kĩbakĩ. Tũcoka mwena wa Kĩbakĩ tũkĩmũsupport a members othe arĩa maingĩrire na Kĩbakĩ. All members of parliament arĩa maingĩrire na Kĩbakĩ othe marĩ members cia Mũgĩkĩ. Acio nĩ ithuĩ twamasupport, nĩ ithuĩ twamapushire nginya makĩingĩra na magĩkĩhotana na tũkĩhota kuoya thirikari. Rĩu tuoya thirikari nĩho ndaikarire tũgĩikara thĩ na Maina. Niĩ nĩ ndokire na agenda. Tukĩrana rĩu tondũ Mũgĩkũyũ nĩ athana rĩ kũrĩa ground tũgũthiĩ kwĩra andũ kĩ. Nĩkĩ tũrĩ o Mũgĩkĩ tũgĩka atĩa. Tondũ ithabu ritũ nĩ rĩa tũtiĩkĩte ithabu rĩa continuity. After Kĩbakĩ rĩ tũgakoroko tũtiĩkĩte ithabu rĩu. Twatigirwo tũhang'ĩte. Rĩu nĩ twathire nĩguo kũmĩrire mbara na Ikuru. Andũ makĩũragwo na Ikuru na angĩ makĩũragwo na gũkario bangi after Kibaki 2023 nao gũkĩgĩa na mbara gũkĩgĩa na skirmishes. Gũkĩgĩa na mbara gũkiugĩrĩrio rĩu tondũ nĩ tũrenda kũregera. Niĩ na Maina Njenga na andũ arĩa angĩ nĩ marenda kũregera kuga tũtirĩ tũrakinya kũrĩa tũrathiaga. Ũguo nĩ ithuĩ tũrenda kuoya thirikari. Niĩ ngĩra andũ aya atĩrĩrĩ thirikari ĩno yaingĩra rĩu nĩ ya Mũgĩkũyũ. Gũcoka ground nĩ tũtikũhũrwo nĩ thirikari tũkũhũrwo nĩ raia. Gĩkũyũ gitũ rĩu. Gĩkũyũ gitũ gĩgũtũria atĩ kamũrendaga kĩ. Nĩ thirikari tũracaragia nĩoneka kamũtangĩ kĩingĩra thirikari nĩyo mũmĩake. Rĩrĩa nda propose agenda ĩyo rĩ Maina nĩ mahũrire. Na makĩnjĩta ngati. Kwĩ mwe ndahingĩirwo nyũmba kũrĩa Ngong'u
nĩ andũ mũmbunge ũmwe warĩ Limuru na acio makĩhingira nyũmba rĩu gũcirithio nĩkĩ kĩrenda gũtũma nduĩke ngati niĩ ngĩmera ti ngati ndĩ naguo nĩ reasoning tũrenda tũ reason tondũ nĩ twatonyia Kibaki nĩ atuĩka president rĩ kũrĩa ground rĩ tũgũthiĩ kũhunjia kĩrĩkũ kĩngĩ tondũ tũrahunjagia Mũgĩkũyũ athane rĩ kũrĩa ground tũgũthiĩ kũhunjia kĩrĩkũ tondũ tũrendaga thirikari nĩgetha maũndũ magĩre thirikari nĩ twanĩyo nĩ raia tũgũcoka gũthiĩ kũmaiguithia nĩkĩ tũreka mũkĩra ũrĩa ũngĩ Kimera riu wakora nĩguo tũgũthiĩ rĩ niĩ nĩ ngweherera handũ harĩkũ niĩ nĩ ngweherera haha tondũ nĩ tũkũhũrwo na tũtikũhũrwo nĩ kaba kũhũrwo nĩ thirikari tondũ raia no ĩkũiguĩre tha ĩkũhithe tondũ nĩguo twahithagwo nĩ raia ũgathiĩ ũgaikara kwa nyina wa mũndũ ũtakũĩ kana mũtarĩ related nĩ akũhithaga gwake nĩ tondũ thirikari nĩ yũkire tondũ thirikari ĩyo yakĩrĩ ya mũndũ ũngĩ rĩu tondũ thirikari nĩ yeka atĩ nĩ tuoya rĩ na rĩu nĩ ũrĩa ihoya rĩa andũ othe rĩ ngĩmera the best thing nĩ tũingĩre thĩinĩ wa thirikari ĩno tondũ nĩ ithuĩ twatũma tũingĩre thĩinĩ wayo anake othe twĩna arĩa matarĩ wĩra rĩ tũpush maingĩre mawĩra-inĩ ma thirikari nĩgetha agenda itũ tũme push from the government side tondũ rona Raila araingĩrire thĩinĩ wa Ruto ndarahingio na ma minister kuma hau tũkĩhĩtania na andũ acio na twahĩtania nĩ matũhũrire na matũhũra nĩho waiguire he tũmĩtũ tũngĩ twarekagio harĩa OTC mũndũ nĩ arengirwo mũtwe angĩ makĩũra nĩho he mũndũ ũngĩ wainire rwĩmbo akiuga njohorai mĩnyororo gatungatĩre Ngai nĩ gĩtiribũ kĩu nĩ kuga ugire horo mĩnyororo tondũ agĩkĩo tondũ twahĩtĩtwo andũ arĩa manyumire thutha twahĩtirwo tũkĩhĩtwo kona ciothe nĩho karũmbo kau kaumire njohorai mĩnyororo gatungatĩre Ngai icoki rĩake nĩ ihũthũ gũkĩra rĩrĩ icio ciaragio na mĩhehu rĩu tũgĩgĩka Ngai agĩtũteithia tũkiuma nĩ twahĩtirwo muno andũ makiũra bũrũri-inĩ no Ngai nĩ agĩtũteithirie tũgĩcoka point yakwa yuma atĩrĩrĩ thutha wa kũria rais ũguo rĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩnegotiate na mũndũ ũgwĩtwo Michuki arĩ minister yarĩ minister internal security ngĩmwĩra rĩu andũ matige kũragwo nĩ ngũmarĩria hingo nĩ ndahonoka ndahonokera rĩrĩ ndatigana naya ndahĩtwo rĩ ndathire kanitha straight ngĩmera niĩ kĩathi njĩre andũ nĩ ndauma gũkũ ndĩ gũkũ ndikwĩhitha ngĩkwenda kuonekana na hakwa nĩ mũkũngĩra rĩ ngĩrai kanitha-inĩ no nĩ ndacenjia ũmũthĩ kuma ũmũthĩ ũndirĩ wanyu nĩ twanyuire muma tũtiagĩrĩirwo kũũkana no nĩ ndaũkana ndĩ wa Jesũ ngĩthiĩ ngĩcaria mũndũ ngĩthiĩ ngĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo James Maina Ng'ang'a Matuta general kũu nĩkuo ndahonokeire arĩ harĩa Ngara nyũmba yetagwo Mbatheci niho yanokĩa toka katakakakaka ora papa riana wende muko wa ngapi mlikuja kufanya nani tuko mamilioni twandu bako ya ma twabu bako twanini gagĩkĩhũrwo gũkũ gakĩhũrwo tubako akakinyira agĩturia iru haha ngingo akĩrĩhinyĩra ngapi ria na wende nani aliwatuma gĩkĩhinywo ũkĩhonoka lose the body lose the spirit Wamerithagia dawa meza moto. Yes, ngekĩrwo pesa. Kuna dawa. Ngekura dawa. Igo no kĩo nĩ twakĩnyitĩte iwanja nyingĩ. Mbatheci ngĩmũria atĩrĩrĩ. No ende handũ ũngĩaka kanitha nene. Akĩnjĩra ngĩmũrehe harĩa rĩu wakora. Wacha? Ngĩmwĩra kĩwanja gĩkĩ nĩrĩo twakorwo tũnyitĩte nĩ twamenyaga ene. No nĩ ithuĩ twa controlaga. Ngĩthiĩ ngĩmũtwara he ũrĩa wayetaga mwene. Ngĩmwĩra mwene rĩu kuma ũmũthĩ rĩ haha nĩ hakanitha tondũ mũndũ ũcio nĩ akenire mũno tondũ nĩ aiguire nĩ ndĩrahonokire rĩrĩa anyonire tondũ nĩ twamũhangaicĩte mũno nĩ twamũtunyĩte kĩwanja aiguire ndĩrahonokia akĩmenya kĩwanja nĩ gĩacoka ngĩgĩthiĩ ngĩgĩtwara Jemithi
ngikimwira akaha na giaka na giaka na kithia kirugama nginya umuthi hau irugamite ni hara ndamuonirie akaha no ndi mundu munene mundu munene ni kurumia kihonokio kihonoko ni ngurumia wega no he handu hakinyire kaigo ngihuta muno tondu kihonoko inere gutironia tondu maundu maria mukena betha na thahabu kuria ndathiaga gwetha indo ri kuria ndathiaga gwetha indo ri ndero ni kwa ngoma na ni wagithi kwa Jesũ Witio kiria kamuthitho na no rakihakanirira guku tondu uragithomerwo kabasi keho ka Zakayo ati urehe utonga waku wothe nigetha wahara uria wothe ukoretwo ugicokaniriria ni ndiro urenda kwihakanirira moko-ini ma Jesũ ri ugakeneana kamuthitho gaku gothe gagithira riu ugakorwo ni wakinya zero ground zero etagwo humbling moment etagwo the crashing moment the crashing moment ni njuru muno na una do no athie wazama piu urero the crashing moment iko so dangerous for your life tondu hau niho andu macokagira thutha na niho ndacokire thutha riria kwaingiria riu theria ritekenja ko ni hit backslide ati riu ndire ngari direct pesha dire gya kuria ndina control tunyumba twakwa tothe ni twacinirwo ni mungiki dire handu ingithie toni wacinirwo nyumba yes ndacinirwo nyumba ciothe ciakwa ngicinirwo tukari twakwa tuothe itondu ndagicaritie andu nyumba yakwa ikimunyo indiri magikoma ndi ikimunyo matirisha ikimunyo mirango ndathire gukombora kanyumba ka mabati tondu nginya tubenya ni twekatia tondu ndikiri guku kwa Jesũ riu guku kwa Jesũ ni ndakihuteire piu kuhuta kuria gwitagwo kuhuta na tondu ndagithiete na njethi igana ona ri ngikimera atiriri ai ndwangai tondu Jehova aretwo Jehova munene wa itari bari itari ya gwika ati tuticari itari tuthakire gapati kau ka Jehova munene wa ita tondu ngiona ndiecoka mungiki-ini tondu kuria twahitanirie nao ngiona riu no tucaririe ki no tucaririe utonga na ndathoma ibuku ni ndiona kuria andu mathiaga gutaha Joshua ni athiaga gutaha ngiona Daudi ni athiaga gutaha Solomon ni athiaga gutaha na Jehova aretwo munene wa ki wa ita turi kanda ingi mugwanja uguo tukirana atiriri nga ni turakiga nditutahe nigetha tuteithie wira wa Ngai urute wira tukiona ko ithu twacaguritwo twi njamba cia guthi gutaha niho twacorire kawira kamo ka bengi bengi fulani ye handu we na tugithi gutaha tugithie Isiri tugetha hunduki tondu hunduki ni gukomboro cia komboragwo tugithie Isiri tugigikombora hunduki citu tugigiciharukia githi mundu uria watwitire kawira gaka ka bengi ri ni ndaturapagwo ari muthirikari riu tugigithie thaa thita tondu niguo kuingiragwo thaa thita cia muthenya tugigithie kuingira ri gukiingira githi andu aria mekuo othe thiini ni thigari uria uragucenekera mbeca atera ni muthigari uria urahata kuu ni muthigari wocimani uria urona hau na gicuguma ti njuguma ni hunduki no nie munyaka wakwa mwega ri ndatigirwo nja na ndimenyaga niki giatumire njethi ino yothe tondu njethi tung'ang'anagira riri gutonya riko tung'ang'anagira gutonya haria thiini ikigayo yakuoyerwo tondu hakuoyerwo niho mumenyaga ni ithabu ririku ri uyu tondu macomoka twacomoka na ngari ni guthi gucamania riu aria mathire na muthitho ri no moe ni cigana mamwira ni ithatu ici ingi ni megukanja na ingi ciuma 10 makamwira ni ithatu riu andu othe mang'ang'anagira guthi kugira hari uguo ona thigari hingo ciothe ngiona cioka cioria wamechukua ngapi ugikaigua muthigari uguo wamechukua ngapi ni party ya genio arenda gu confirm ni cigana cithire yake ndikarengwo riu twathi hau ri atuki ni ndatigwo nja jesi ino iranjira ati gutire ngarari watho wa maundu macio mothe matire ngarari tondu mungikararania before mission ni yagwa ne ndiro icio riu ungiro no raikara nja githugu gutire gukararia ni nderirwo no raikara nja githugu acio angi maingire ni ndaturirwo na kuigua ni uraturwo ungiro ikare nja ri uri neo mahindi ndukuria nyama musi raikiri ukuria mara uri ni ngigikara na maturo makwa maingira thiini ri twari andu mugwanja andu 6 maguthiirwo kuu thiini magikua othe no ni ndatigarire othe gutire waumerire no ni ndatigarire hau no ndacokeire ringi ria ndonire ucio uria mathie tondu karia ndoreire kanitha ngikora kwa kanitha-ini ka Harrison Ng'ang'a Archbishop
akibisho bunu waho guku no ni ndagwa kuria ni nyumire ndahota kuria muno ri ni nyumire geria na ngitoka pepo ngire yanyigerire pepo ngire yanyigerire ri pepo yo ri hara ri ndorire ria ndonia uria andu mekwo ri ndorire kanitha-ini kwa Harrison uhana atia hindi yo wina mucinga we ndithecete na gwetheca ni gwikorwo ina mucinga waku na haha wari nako kari haha riu raku ni surveillance ni in case bare yaumira nja ni kuguthana ni kuguthana ni totoda jehereria wana we so wikarete ha ujikarete ka corridor-ini ndirona ikumbi haria cirathi kurutwo nigetha riu macomokari mundu ni atheragia kiwanja gutheria kiwanja niki nikugambia pwa andu othe magakoma thi kiwanja gigathera mukaumira tutiagikinyirira u maguthiirwo thiini wigakona-ini nari aria maguthanire ri mari sure de thiini tondu ni ndari target mari sure de thiini u magicoka guthi kungania miri ri magikora ndura ndariho kwa ni takataka igacia ni ari Kilonzo etako Kilonzo Nairobi Police Provincial Commission wale munene wa Nairobi etako Kilonzo ni alisa dikania kwire kana alisa ni wathi akiuga atiriri Waluinge is armed and dangerous, but not only dangerous. This man is a ghost. Ndonekaga. Tondu mundu ne tutigirire ni aingira, ni ithu turamuheire wira ingire. Na tutina mugutha. Akiwa this man is a ghost. He's armed and dangerous and he is a ghost. Ndonekaga. Niriera. Ni twatigire ni twamugutha tondu muthigari uria wa sainetwo ni ri. Ni sharpshooter ari wareke. Ndagiahetirie. Etago muthaura ni muthaura kwa bodo. Tondu ondioka kanitha gwakwa. Muthigari ucio niwe security wa kanitha gwakwa. Wacha mchezo. Niendeka muno kumenya ngai ucio tondu atigirire ni agutha. We mwenye akiona atigirire we ni akuhutia ndikumuhutia no kumuroda atumeto specifically aturiniro Israel atumeto specifically guka kugutha na ni amenyaga ndahitagia na ndahitagio na hanini ni alichua na aliria ikiri yake ni amenyere ni aguza ate nginya thakame yake ni amwirire ni ameguza ndume ndetagwo ndume tumiangusha ndume Githe nake Jesu ari na mubango ngi ndume ndiakuire riu haria ndehithite corridor-ini haria ndorire ri nigetha nyumirire na hau kiandari ndaumirire kanitha-ini kwa Harrison ng'ang'ari Harrison akinyana kenjire waru ingi we mwega ndiendaga kumenyekana ngirigo muthuri uranjuria waru ingi we mwega ri no ngimira muthe jipatie shughuli na riu ndenda gucoka na haha ndimukirie tondu nyakumenyire tondu niamenyire ndiagirwo kumenyekana na ni araria muno na kimero kingi muno akinjira waru ingi ndiona siweni waru ingi ngimwira muse sinipatie shughuli iguru ni drainina ndiracaria escape na he muthi uramenya na hena andu mena yake ha muno kina pastor ni agithia na athuri yake uguo hai ngimukurira ritho akiamba kingiria baridi agicoka thutha acoka thutha ndiui ni atia anjikire tondu anjigirire guoko haha ni ndaiguire ndakua ndaiguire gwatuka kwa mwena uria njigirire guoko ngikua ndimenyaga ngituria maru ndimenyaga uria gwathire na mbere ngikua ni ndekorire riu kanitha-ini nduretie maru hau pulpit-ini ngihoerwo nwanyita agicoka akinjigirira moko akindiga hau ngikihoya waikorwo kuri hindi ndahoya genuinely tondu muthe nengeragia kuhoya uguo ndihotaga kuhoya ukarikira ngaigua ni ndathie kundu ndathire thingi kundu ndacemanagia na araika na kuu uguo ngihoya kindu ta ithaa igima thiete riu niguo ndacoka ndarikia ri ungiukira kiona andu mathiururukiirie riu niho ndakimereire ndie tugukite kuhia hanu igua kundu kwa guthono nikuo tugukite na riu ri ona ndina kanyamu haha ngai nona andu aria merirwo ni Jesu mundu tekete u akorwo wa mbere kuikia ihiga marekagia ihiga magikatia makehagirira ni ndonire ndehererwo ni kila mtu nginya Harrison agicoka ka ofisi watchman wakwa Harrison ri ari wa mungiki nwanyita
nĩ amenyaga gĩkĩ nĩ gĩtungati na gĩtungati gĩtiatigagwo nĩ kũrangĩrwo kĩrangĩragwo rĩu nietirie andũ angĩ moke metuire haha nĩ ahoi no ti ahoi mokire kũrangĩra gĩtungati rescue na gakari nĩ karehirwo ga kũnduta kũndũ kũrĩkũ rĩu rĩrĩa twarĩkanire na Harrison rĩ rĩu rĩrĩa ndathire gũikara kando rĩ magĩũka makĩhera thai nyũmba twĩ hamwe nĩ tũkũrangĩrĩte ndũkamake ngori nĩ ihorerire ngori nĩ ihorerire ngĩtukĩta ũndũ mũgĩkĩra maragia yawa ndũkamake kĩawa ngori nĩ ihorerire acio manogo macio mekwendaga gũkũrĩngĩra no ndũngĩthiĩ wĩ njamba itũ mwene nyaga nĩ akũhũranĩire mwehokete Ngai piũ gũtirĩ andũ metĩkĩtie Ngai ta andũ acio nĩ marakwĩra atĩa mwene nyaga nĩ arũire yani gũthiĩ ũguo ngomi cia kĩmathi ciokĩra Diarwa, ici nĩ ngati atũtigathwo nĩ ngati rĩu iyo rĩ ĩndwĩte nyũmba tũngĩte na kũrĩa kĩenda twa tene tũkorwo twĩna spiral spiral kakari kokire kahithwo hau ngĩcomorwo ngĩcomoka ngĩthiĩ ngĩingĩra kĩoro-inĩ gĩkĩ kĩa namba 8 haha Wanjirũ tukichomoka mushinga tugiuthikiriria mamiaga nginya guku nja mundu akiharuka ku agithinikiriria mushinga hau mai-ini tugicomoka tukiuma matenge manirie eko akirimo riu twakiuma hau ri niho ndacokire ngithii ngicaria Harrison niwe mwene riu ngithii ngimucaria riu horerete tondu guku ni kunungire ni guthukire piu ndire na thayo hari kiundu Harrison yanjikire na ni urakiririkana ni ndia ngamuria ona muthi oni ndimuragia niki wanjikire muthuri tondu hari kaundu wanjikire tondu kuma hau ndakuwa ni ndacokire muoyo ringi no kuma hau ndanjirie kwiririria waigire wathira hinya mwena umwe piu gukua uguo turia mundu anyitagwo ni stroke agakua uguo niguo ndakuire kuma hau ri ndanjirie kwiririria gucoka kanitha ngiririria riu niguo ndathire kanitha athi kanitha riu hake ri akoretwo akihunjia akihunjia uhoro wa ndura akihunjia ngĩingĩra kanitha agĩkuona riu hari muthuri wari wa secretary wetagwo Mamisha Mamisha agĩthiĩ akĩra Harrison warũingia nĩoka Harrison akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ muona tena ũru arĩa marĩ hau othe athuri a kanitha na maca na security kĩrĩ o mũndũ akĩyeherera tondũ ndĩramenya nĩkĩ next na gũtiretikio biũ nĩ wahonokia na mũndũ ũyũ nĩ ararĩ gũkũ na mũndũ ũyũ maũndũ marĩa megekĩkire hau tokorwo ka revenge niĩ ngĩmoria ĩha obici ya mũnene kwanja kĩrĩa kĩu gĩakũria ĩha obici ya mũnene kĩu rĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu mamenye tondũ ndonire andũ mathi madhabahu-inĩ nĩguo ndacokire kũmenya mathire mahoya ramakandaraba bocoko tarabaya tunakandaraba koya riandaraba saya ate nĩ kũgitĩra bishopu kũmũhoera nĩ yũkire kũmũhoera Ngai aroe nao ngĩingĩra obici nĩ ũrona mũthuri ũcio nĩ mwĩrĩ mwĩnake kũu no ndarĩ kuo na nĩ kũrĩa agire handũ ha kumĩrĩra nĩ guoya rĩu tũgĩkĩaria ngĩmwĩra ndoka kũhonoka ndeithia tu gũcokerera Ngai mũthenya ahoyeire tũgĩkĩaria ngĩkĩmwĩra story mũthenya ũcio nĩ anyitire akĩnjĩra rĩu ndamũteire mathĩna makwa nginya gĩatũmĩte thiĩ Ngai nĩ harire ndirĩ na kĩ Jesu ndirenda kũmũigua no anyitire tondũ Jesu nĩ atũma hare ndirĩ ona kĩ ndirĩ ona ndingiumĩra barabara matatũ iria ndakontrolaga ndingĩthiĩ kuo nĩ kũhihinywo nĩ ciawa kũrĩa gũtirĩ handũ ingiumĩra ona njeraga ũtukũ njumagĩra haicaga ngari ũtukũ kana ngauka tene piũ rũcinĩ rĩrĩa andũ matokĩrĩte rĩu agĩkĩnjĩra nĩ akũndũga manani Harrison nĩ angomboreire nyũmba akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 6 ndĩna ha gũcetwo akĩnjĩra rĩu nawe ũrokage kanitha tũkũbundithie
tondu wi muhunjia no nginya uri hunjia riu hau niho anderire akindera agura aheaga ciringi 10,000 every Friday atetu 10,000 every Friday na akandihira nyumba nwanyita tugikana nake mĩeri ĩtatũ akendera akenjitĩrĩria maguta akenyamũra ngĩtuĩka mũhunjia nwanyita rĩu ndatuĩka mũhunjia nĩguo ndanjia gwĩka atĩa kũhunjia na ngĩkĩanjia gwĩka tũmakurusĩndi ũguo kahora rĩu harĩ kaũndũ keho ndĩra twambe tũcoke thutha nĩgetha tũcoke tũnyitithanie nĩ ndaigua na kĩa tondũ ndathoma Bibilia rĩ mũngĩkĩnĩ nĩ twaheanaga muma ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo a binding spirit andũ nĩ twamerire ndũkanathiĩ kanitha ndũkanathiĩ kĩ ndũkanathiĩ gwĩkona ndũkanekona ingĩgekona rĩ ngari ĩyo nĩ mumu ũyũ nĩ watahĩkĩtio rĩu gũkũ niĩ nĩ ndahonoka no nĩ ndatiga andũ na kũrĩa thutha rĩu andũ acio ngĩanjia gwĩka mathabu mao kĩgongona gĩkĩ twamatonyirie rĩ na niĩ nĩ ndauma kĩgongona-inĩ kĩu rĩ mangĩteithĩka atĩa nĩgetha mohoro kuma kĩgongona-inĩ kĩu tondũ ici ti mũngĩkĩ ici nĩ kĩgongona kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo na tũgĩgĩteithia niĩ ndanjirie rĩu process ngĩnjia movement ya kũmacokia kũrĩ Ngai kũmacokia kũrĩ Jesũ na arĩa metĩkĩrire nĩ twathire nao rĩu tutiho tũrakĩinĩra Jehorai mĩnyororo tũgĩgĩthiĩ ũguo nginyagia rĩu nĩho ndahingũrire kanitha na kanitha ndahingũrire indo igĩrĩ ndahingũrire kanitha na ngĩhingũra foundation ngĩmĩta Mũfarume wa Amani Foundation na kanitha ngĩmĩta The Synagogue niho tũrutanagĩra rĩu moka kũu tũkoragwo harĩa Coffee Plaza ĩ harĩa Rerwe harĩa he mabathi ma Isekochi nyũmba ya green ĩtagwo Coffee Plaza ũngĩũka kũu ngoroba ya mbere floor yothe ya ngoroba ya mbere nĩ ithuĩ tũkoragwo kũu rĩu kũu nĩkuo twĩkagĩra matraining rĩu nĩkĩ twekire andũ anake arĩa othe manyumire thutha rĩ tondũ aingĩ nĩ twarĩ kamĩtĩ niĩ thiĩte njera maita 52 gũtirĩ njera ĩ Kenya itarĩ ndaingĩ ũthiĩte njera maita 52 kũnyitwo kũhingĩtonyio thĩinĩ ũguo kuma gũtonyio 52 times ndũrĩrwo kũnyongwo maita merĩ na ngaigĩrĩrwo macini-inĩ karega kũnenga mũtwe mwĩrĩ wakwa hũrĩtwo rithathi 12 nanyita na nĩhetwo thumu maita 9 rĩu kamĩtĩ it was a home na andũ arĩa aingĩ mũno twakoragwo nao rĩ marĩ kamĩtĩ no natũnyamũ tũtũ message twatũmagĩra nĩ warĩtie ndeto njũru cia mũngĩkĩ kamĩtĩ njera cicio twacitũragĩra njera ndarĩ na kanyũmba gakwa njera ndarĩ na computer rĩu na ta gũkũ ofici ĩno yanyu ũguo mwĩna ma computer na indo ici ciothe kamĩtĩ ndarĩ na indo ici ciothe ndarĩ controller message twaigua nĩ warĩtie ndeto njũru cia mũngĩkĩ nĩ niĩ ndatungire ndanatũmĩrwo wamakĩte mũno natũmire mbeca cia mbakĩ cigana ciongire kũrĩ niĩ na heka message kangĩ Abdulazir Nazak agakwandĩkĩra ũkaigua nĩ andĩka hena ngũrũ ndiciganona hena kĩna kĩigana nĩ container ng'ima nĩ ya 1 billion wanatũmĩrwo message ta ĩyo ũgacoka ũgatũmĩrwo ũkerwo atĩrĩ ndiuma yaku tũgũtũmagĩrwo no please keep that as a secret na nĩ tũgũkũhe mũgathĩ wa milioni 20 rĩu keep a secret na igua twĩ Mũmbatha no nĩ tũgũkatũkĩte Nairobi tũkũrehera mũgathĩ no getio rĩtwo kauga nĩ wa Karĩndĩ rĩu gakĩandĩkwo wa Karĩndĩ rĩu rĩ bathi ngari nĩ kwanjia kuma Mũmbatha ĩgagĩikũrũka ĩgakinya Voi yakinya Voi ĩkanyitwo nĩ borithi cia Voi mũkanjĩra tũgakwĩra ũkaigua OCS agakũhũrĩra we nĩ raitwo wa Karĩndĩ wakiwa mimi ni OCS hapa Voi kuna gari tumeshika hapa na tunaona iko na mzigo imeandikwa jina yako unawajua ukaga ninawajua rĩu imagine weteria milioni 20 rĩu akĩrwo nĩ twanyita andũ aku tondũ ĩno nĩ mĩkora nĩ tũrona hena mũgathĩ wa ngũrũ na milioni 20 no ĩno nĩ mĩkora ndiĩ kũrĩa mũraruta kagĩthaithana akiuga ũyũ marekia iye angake gĩcaria kĩndũ thigari cirie wacaria akĩrwo no ũcaririe 200 ũkateta ũgoka nginya 100 ũkantũma ugatuma kwa OCS ucio nĩ ndoro rauta wĩra ũcio nĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa kamĩtĩ ndĩ OCS mũthenya ũmwe nĩ ndathũkamaga 700 800 milioni ĩmwe mũthenya ndakĩriragĩria gũikara prison ndakĩriragĩria piũ ingĩagĩkire ũndũ deliberately njoke kamĩtĩ ndekaga ũndũ rĩmwe deliberately kũrĩa gũkĩrĩ na mbeca gũkĩra gũkũ nja Gako nĩ rahota mũthenya ũmwe nĩ rathondeka 5,600 rĩ. Nĩ gũka ciũkaga. Ona rĩu no gũka ciũkaga. Ndimenyaga ũrĩa ngorogo ciana no gũka ona rĩu ciũkaga mũno. No rĩu nĩ wahonokire rĩ. Rĩu ndigĩcoraga cia Jesũ. Oh.
na nĩ njega mũno cia Jesu Mm. nĩ njega mũno Mm. ta nĩ woka kanitha gwakwa wone Ũhonokete kahinda kaigana atĩa? tuge ndahonokete 2004 ngĩgwa ngĩambata nginya 2013 niho ndacokeire nomo No between 2004 na haha 2013. nĩ ndekanga tũbituko rĩu ndirĩ mũngĩke ndĩ mũcauri wa kawaida kũgũtha harĩ na kũnyita mũnyamũ JK nĩ imenyi ũranyita mũĩkei kũruga magomani-inĩ bara gatagatĩ gũticia andũ kamũria kana ũreciria nĩ toi ũkambia thĩ tondũ ũgĩciragia nĩ toi atĩ tigayo nĩ toi wachĩrĩreyo nĩ toi ũkambia Guys. Nĩ mũcinga wanyita rĩu nĩ ndoire andũ anake acio othe twekaga mĩtugo ĩyo nao rĩ tũkĩmoya group ya mbere ĩrĩa ndoire nĩ andũ marĩ carpenters tondũ kũrĩa kamĩtĩ nĩo mathondekaga itĩ iria njega biũ tũkĩhingũra workshop itũ tũgĩthondeka Harrison nĩ akire nĩ bado agĩtũteithia agĩtũhe milioni cigana 2 tuhingũre tondũ ndathire kũmũtarĩria jezi ĩno yoka gũkũ rĩ nĩ arĩa tũrakorwo nao kũrĩa na nĩ andũ moĩ wĩra tũkĩanjia workshop ya gũtuma itĩ na tũgĩthondeka itĩ nginya ũmũthĩ tũna workshop nene mũno Mombatha, Nairobi, Naikuru, Gĩthumo na Kakamega twarĩkia ĩyo rĩ tũgĩcoka rĩu tũkĩona atumia nguo magĩũka moka rĩ tũkĩnja gũtuma nguo nona ta nguo ici njĩkĩrĩte nginya jeans ici nĩ ithuĩ cia kũgũra ici nĩ ithuĩ tũtumĩte no nyita tũtumaga designer ngĩmarifomu makenja gũtuma nguo twĩna workshop industry area ĩtumaga nguo nginya thogithi na nguo tukiuma hau tukĩingĩra kwa interior designer tarĩu woka tarĩu nĩ woka either nĩ ũrĩũka gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũrĩũka gũcera gwakwa kana nĩ ũrĩũka gũcera kanitha-inĩ haleluya mwathani agocwo amen wakarĩndĩ mwathani agocwo amen amen rĩu rĩ ũngĩũka kuona nĩ ũkuona designer interior designer nyamũ iria gypsum iria cikabagwo cigathondekwo rĩu ndarĩ na gakurubu nako kaĩ wĩra ũcio tũkĩhingũra kambuni ĩtagwo Dream Textiles interior designers rĩu nao nĩo ũgĩthiĩ runda yothe nĩ njeci ĩyo ĩraka manyũmba macio marunda ma estate maingĩ nĩo acio ndatrainire magĩthiĩ nĩ tũrĩ na kambuni ĩyo yarĩ ya andũ metagwo aici oragani atunyani na maraya kanitha yakwa ndiĩtĩkĩrĩtie mũndũ mwega wagĩkorwo wĩ mũndũ mwega you don't belong to our church mũndũ mwega ndimwendete tondũ bosi yakwa yetagwo Jesu na bosi yakwa yugaga atĩrĩrĩ niĩ ndiatũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa ega ndatũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa oru nĩwanyita rĩu ndiendaga gũthiĩ against boss nyendaga andũ arĩa oru nyendaga mũmaraya mũndũ wa Koinange street mũici pickpocket tondũ macio mothe ndaneka nĩwanyita macio mothe ndaneka ndanaiya ndana pickpocket ndanathi Koinange ĩyo ndanathi kũngania mũndũ wanyita na nĩ andũ nĩ sisters citũ tũni korwo no tũmahe hope tũmonie nĩ andũ tũmonie hau ũcio tiguo wĩra tũmonie ũguo areka rĩ nĩ kĩndũ precious agĩrwo mwĩrĩ wake nĩ precious aũtunge wega nĩ ũndũ wa purpose precious but now Ngai ndarathimaga mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ na nĩ ndarathimaga maitho ndarathimaga kanua ndarathimaga kĩndũ gĩothe arathimaga wĩra wa moko rĩu bundithia mũndũ ũcio mwĩre Ngai ndarathimaga indo ici ingĩ ciothe ona ũngĩcirutithia wĩra itirĩ kĩrathimo no ũngĩrutithia moko maku wĩra nĩ harĩ kĩrathimo namba 2 mũcoke mũmenyithie atĩrĩrĩ kanua gaku rĩ to gakũrĩa nĩ gakũratha erire Jeremia kumuthi akĩnyita Jeremia akĩmũhutia kanua gake akĩmwĩkĩra ciugo kanua gaku nĩ kũratha karathaga tiko karutaga wĩra nduka uko economy nĩ kũheni ũrahenia andũ rĩ mbeca icio itingĩkũrathima mbeca cia kanua rĩ kũrathana kanua rĩ itirĩ kĩrathimo nĩ wĩra wa moko rĩ kĩrathimo kanua nĩ kũratha karathaga maũndũ mega toguo mwĩra atĩrĩ mbwa icio rĩ nĩcimenyithio na rũciũ twĩ kũndũ kũrĩkũ ugacoka ukauma hau magũrũ maku rĩ namo nĩ makwĩgwatĩra akĩra Joshua kũrĩa guothe ũgakinyithia magũrũ nĩ ũkegwatĩra kuo nĩwanyita rĩu maũndũ macio ndamabundithia guo rĩ rĩu twĩna kambuni 12 nĩwanyita twĩna kambuni ya gũtuma nguo twĩna kambuni ya interior designer kwĩna kambuni cia gwaka twĩna kambuni ya furniture twĩna kambuni ya kũrĩma nĩ tũrathondeka clips nĩ tũrathondeka chips tũgapaki tũgatwara Saudi Arabia na ititũragwo nĩ andũ mararĩ ega
nikira kwira wakorwo wi mundu mwega wakarito ni njoi nduri mundu mwega we welcome guka Amen. no andu aria mararaga matuine makaroka gukuru cini acio ndiendaga gwakwa ndiendaga nyendaga mundu urerwo uria arari muici uria ni akoragwo koinange uria akoragwo karumaindo uria arahuraga umaraya kuna acio nio my best friend ucio ni muragani ucio ni murata wakwa tondu bosi to niguo yendete bosi to etagwo Njethu inyo mutitikite merigo acio nio arata akwa na acio nio reformaga tondu he kiuria kimwe njuragia ungiona mundu anyitite mucinga uguo ebara gatagati na Timothigari umenye na kindu unique ungiona muthigari ari barabara akioya mahaki umenye ni kindu unique andu acio ni tofauti maruta profession tofauti uyu roya muthigari roya besa barabara-ini ri akoragwo mu biashara nikio athire kuhura biashara barabara-ini uyu nyitite fundukire akoragwo ari muthigari ungimakurani uguo macenjanie urehe muici thirikari ni atuke muthigari ri na muthigari roya besa umutware biashara-ini ri bururi wa kihorera. Thank you. I'm happy today because of Waroinge. Wakaresh, please niulizie kama naweza kupata kazi ya kushona nguo. Niko hapa Dandora, Nairobi. Mwili atume application. Even the sofa sets were made in committee which are over 10 years and stable. Yes. He mundu mwathondeka ile sofa sets? Arauga ciana makiria miaka 10. Stable. Waroinge akuwe anakuja kila siku. Muthenya. Tosaje. Amenifurahisha sana Aya Magnus. Ndoe namba yaku. Na bora menya muthikiria witu no ahure akonyite. Nie ndire PA. Ginya mundu uraigwa kwete ngoro. Kindu kia mbere nie ndire PA. Mundu ahura aragia nawe direct. Aragia na direct. He mundu akwire last time twina nawe kurada kwiyuraga. Na ngimwira atiri urenda gukua atia. Tondu cio ni urimo. Ndaigira guria. Tondu cio ni urimo. Urenda kwiyuraga niwe wathondekire moyo ucio ti waku ndu uria wathondekirwo urenda kwiyuraga ni kindu ambe uria ati ungindeithia ati tondu I'm there to help you I'm there to guide you ona ndana kinya stage yo ndananyua njohi nigetha ngue no ngiaga gukua tondu Ngai ni ari na purpose ndanatuirwo kunyongwo maita meri ngiaga gukua uritwo rithathi maita 12 ngiaga gukua ti kwenda ti hinya ndinaguo ti uhoti munene ndinaguo ti ati special ni hari purpose ya Ngai thiini wakwa. Namba yakwa ni 0722 239 555 0722 239 555. Thank you. 0722 239 555. Thank you. Yes. Wewe ndio ngenda kumenya. Asa titha ici. Tutitengetwo na githanya na muturimo na uria. Murete kuinyuo thumu yuhite uguo. Tutengerete kuthi gwetha ndawa nyanya waru na itunguru citu ri kaitarorete guthira ni mirimu wona to wakuhira ndawa na ihenya mama tutikagithona ki ona nduke tutwarane niguo riri twigitire hamwe nie ni ngitirite mimera yakwa atia ningi ugitiri mwega uria njitikitie hari kuhonia na kugitira mimera yakwa kumana na mirimu ya fungus na bacteria ni Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited ni dawa ihonagia mimera hau na kumigitira kumana na mirimu ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mirimu ingi mingi. Na nikio tuhithite thiri ya maundu mega uguo hithitio no ndiramuhe tahiukai agrovet mwetie Trinity Gold uhoro makiria hura 0800 721 495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nende-ini cio kinyaniria. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe wero maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ndugetikire bebe irio ni kigunyu kia guga nikio fall armyworm. Green Life mena dawa ya kuraga kigunyu giki hamwe na matumbi makio iretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ihuragiririo bebe maita meri riria ciena wiki 3 na riria ciena uraihu wa maru. Benzoron ithimagwo na githimi gia 2.5 ml nginyagia 5 ml kuri lita 20 cia mai. Benzoron ironekana agrovet-ini ciothe guku bururi-ini.
tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagĩka inyanya tu ciatigara cirĩkie kwĩhanda thaa mũgwanja wona ciarũgama wega hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũtetia matua ma thirikari ma kwendia share cia kambuni ya Safaricom akiuga nĩ mamwe ma makinya marĩa mekũhotomia wonjoria wa bũrũri. Arigitani kũrĩa mwena wa Kajiado kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia Governor Lenku magĩtia mĩcara matarĩhĩtwo ya mĩeri 9 na Kenya nĩ morĩtio magaikagia kabirũ ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio matũũra-inĩ ma hakuhĩ na kwao. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Kimenyithia kũrĩ mafundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matũũra marĩa marigicĩirie. Rĩ, kamoda witũ rĩ. Yes. Atumagare. Yes. Thiĩ tũgapambane na humu nje. Yes. Ũndũ wa gũkũ studio wa mũthĩ nĩ twaithĩrania. Unakenda kĩrĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Ndakĩingĩra. Karibu my brother. Thank you. And good to see you. Good to see you too. How are you? How is Fine. Christmas taking you? How is New Year? How is 2026, 2027 and beyond? God got it. God got it. Yeah. Yes. How is my Karasik? Hello. Amnyoria doria. Atia. Karasik. Ugo nĩ kuga atia? Nĩ tũhanaine. Eni. Eni thehega. Eni. Rĩu naindi na ũru. Karibu sana. Ndaikena nĩ gũkĩmũkora. Eni. Nĩtũkenaga twakuona. Ona nĩngenaga mũno. Tũkamenya mwena-inĩ wa muoyo rĩ. Nĩguo. Hena mũndũ. Nĩtũkona muoyo. Very good. Tutaona. Nĩtũkona muoyo. Rĩu tũtirakĩharĩria. Nĩ ũndũ wa. Tũkĩrĩe. Rĩu tũtirakĩenda gũkĩmũhe rũtha mwakĩrĩa tũirio. Atũtoero. Rĩu ũkĩo tũtware rĩu mbere ya Mwathani. Tũhoere. No hoere thirĩrĩka. Nĩguo. Tũhoere no hoere thirĩrĩka mũno. Hoera thirĩrĩka na Inoro. No akinya kũihũria. Nĩguo. Ona kũihũria nĩ what I was doing, what happened? Joy na Jomo na Wakarende na Kamonde na Godo. Nikumuhoera na nginya Godo ni by Godo akorumaruma. Karibu sana ndiketa. Rekio ndakena ona bona ndora ngene ndamuna nikumuiguaga. Ndumuiguaga. Ndimo Mutimwa cemania twana ni miaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Eni. Yo kana ndiro igwa rugano rwaheana we akandwa koreire tugithoma. He mundu waheana rugano rwake wetagwo Ng'ombe wa Ihura. Ng'ombe wa Ihura aciarirwo itũra-inĩ rĩa Mathera hakuhĩ na Kĩrĩnyaga. Rĩu rugano rũu rwa ndũra ruhana. Oh, good to see you. Rĩu nani athekani amenya ni ũrĩa ndĩroiga ĩni. Tuige mahoya-inĩ kũmũhoera tũtĩrie Ngai mũingĩ. Thank you. Ngia mahinda mwana ndũrathi nayo gena thigũkũ njega. Asante karibu. Thank you. Thank you. Mũgeithie wega na mwendwo nĩ Ngai. Thayo ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ. Amen. Amen. Na hingo ciothe. Amen. Amen. Mũtikana tiga kuga Ngai nĩ mwega. Thank you.